Nĩ tarĩki 25 ukiri mweri wa Mũgwanja nĩ mwaka wa 2024 ngũnyitie ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku o torĩa arĩ mũtugo tũkoragwo tũkĩhunja na gũcera kũrĩa kaunti-inĩ itiganĩte na kũrora maũndũ matiganĩte. Ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũruna wakwa hĩndĩ nĩ agũkorwo akĩyuga atawĩ njũĩ nĩ mũgũkĩũria kĩũria no nginya wĩra ũyũ tũkĩũrute. Niĩ njĩtagwo Ikuwa Mboci na mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ marĩa marĩ mĩhĩnga na magiragia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti citiganĩte. Rĩakwa nĩ Ikuwa Mboci toguo ndauga na kũrĩa matũũra-inĩ nĩ ũgũcemania na andĩki aitũ a mohoro na no twandĩkĩre kũgerera 2288 nĩguo kĩũria gĩaku tũkorwo tũgĩkĩrora na njĩra ya mwanya. Mwĩroreri ririkana thirikari cia matũũra ciokire nĩgetha gũkinyia ũtungata wa mũingĩ harĩa thĩ a Kenya aingĩ matakoragwo magĩkinyĩrwo nĩ motungata, na mũthenya wa ũmũthĩ turenda gũkorwo tukimenya hihi thirikari cia matũũra nĩ ihingĩtie maũndũ marĩa ciambĩrwo gũkorwo igĩkinyanĩria. Hihi wewe ta mũikari o harĩa ũrĩ nĩ ũkinyagĩrwo na motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ thirikari cia kaunti iratũngana nacio hĩndĩ ĩrĩa irageria gũkorwo igĩtigĩrĩra atĩ motungata nĩ makinya kũrĩ a Kenya othe. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na Gathoni wa Njihia hau wakinyia niĩ ngwamba gũkweherera nigetha nawe wambe ũtũtware kũrĩa matũũra-inĩ ũtwĩre maũndũ maikarĩte atĩa twarĩkĩrĩria tũkĩrikĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwĩroreri rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ atongoria a kanitha kuma kaunti-inĩ ya Samburu nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra na kũguraria andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao, makĩũria thirikari ĩmahe wĩyathi wa kũruta wĩra wao na kũmenyithia mũingĩ ũrĩa bũrũri ũhana. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK mwena wa Samburu no maugĩte atĩ thirikari yagĩrĩire gũthikĩrĩria mendekithia ma Gen Z kuona nĩ maroneka mena ũritũ na ũhoti wa gũcenjia bũrũri. Atongoria aya a kanitha no maikĩtie rĩtana kũrĩ andĩki a mohoro makĩmoria kwaga kũguoyohio nĩ maũndũ marĩa maratũngio na kũmera mathiĩ na mbere na kũhingia wĩigĩrĩrĩki wao na kũmenyithia mũingĩ maũndũ matiganĩte. And we have emphasized prayer and capacity building. We need to pray because there are no easy solutions. The Gen Zs have a very strong point. The leadership is engaging, but we can see that there is a need for God's intervention. Watu wetu wa media houses, these are very important stakeholder. There is no need to condemn them, to demonize them. There is a need to bring them a peer on board, sababu kila mmoja wetu Mungu ametupatia nafasi kufanya kazi hiyo. So media houses wako na jukumu. Riboti ya uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa elimu bora ĩgiĩ ũrĩa mũiyũro wahutirie mathukuru yugĩte arutwo 15,000 marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga gũthiĩ thukuru thutha wa thukuru itanyihĩire 62 kũihũrwo nĩ maĩ. Hamwe na ũguo no kuonekete atĩ cioro 20,000 nĩcio ciathũkangirio nĩ mũiyũro, na hamwe na ũguo ihumo cia maĩ na kũiga arutwo ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa kũharwo gatema. Wangui wa Mwangi ena riboti makĩria. Kũrũmĩrĩra mbura ya mũiyũro ĩrĩa yatigire hathara nene na thutha bũrũri-inĩ, gĩkundi kĩa elimu bora nĩ gĩtabanĩtie ũthuthuria wa ũrĩa yahutirie mathukuru ũrĩa ũkinyanĩirie mathukuru-inĩ 60 kaunti-inĩ 9 iria nĩ Nairobi, Kiambu, Kisumu, Homa Bay, Baringo, Nakuru, Tana River na Kilifi. We sampled only 60 schools. But then for these ones alone, 15,000 students were not able to report back. Mathĩna maya ma mũiyũro no macũngĩrĩirie mũigana wa arutwo mathukuru-inĩ kũnyiha na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ 100. Aingĩ arĩa mahutirio marĩ arutwo a airĩtu na arĩa marĩ na mawathe. Kuwe na mikakati ya kushughulika kujua hawa wanafunzi wengi ambao ni wa kike na ambao na pia wale wana ulemavu wako wapi, kwa sababu tunavyoona hawayuko shuleni.
gukorwa arutwo amwe ni macereirwo gucoka thukuru kumana na barabara guthuka ni undu ungi wacangire hari gutharara gwa githomo ni gukorwa arutwo aya mari thutha makiringithanio na aria mathiaga thukuru. Na wengine wao baada ya mafuriko walibomolewa nyumba zao, na familia nyingi sana walijipata katika hali ambayo wanafanya choice kama education, wafanye inakuwa ni choice ya elimu, chakula ama nyumba. Cioro 20 nicio ciathukangirio ni muiyuro na kungiginya ihumo cia mai ta ndobori ikigia giko na kuiga arutwo gwatini wa murimu wa kuharwo gatema kumwe gwa kuria thina uyu wonekire ari Tana River kuria kwandikithitio arwaru 38. Undu wa kumakania ni ati hari thukuru ciothe ciagomeirwo ni mathina maya ma muiyuro gicunji gitakinyete 20% nokio kiamukiririo teithio wa mbeca kana indo cia gwaka kuma kuri thirikari. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũgena kwa President William Ruto nĩ ekĩte mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia thĩ nyũmũ cia rĩera-inĩ na cia maĩ-inĩ. Major General Stephen Mutuku rĩu nĩwe mũnini wa Commander College ya mathomo ma mbirarũ. Rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia thĩ nyũmũ Colonel Edward ongereirwo gĩkĩro na gũtuo Brigadier, arĩ ũmwe wa arĩa mongereirwo ikĩro itiganĩte ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Thutha wa mucemanio uria tongoretio ni munene wa maminista Musalia Mudavadi uria nowe muikariri giti wa kanju egi ugitiri wa mihaka na nowe minista wa ihinda wa ugitiri wa mihaka. Kanju ino ni tabanitie mogaruruku matiganite ruhonge-ini rwa mbirarũ kuria Major General Stephen Mutuku amuritwo ta munini wa Commander College ya mathomo ma mbirarũ. Ruhonge-ini rwa mbirarũ cia thĩ nyũmũ Colonel Edward Morris atuĩtwo Brigadier, Colonel Paul Kiplimo agĩtuo Brigadier na munene wa rutani wa maundu megie mbirarũ thĩinĩ wa ruhonge rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ Colonel Bernard Oluoch atuĩtwo Brigadier na Commander wa kĩharo kĩa mbirarũ kĩa Moi. Colonel Edward Nyawira agĩtuo Brigadier na munene wa urutani na uthuthuria wa maundu ma mbirarũ. Nake Lieutenant Colonel Masi Wairimu Kamau atuĩtwo Colonel na kuheo wira wa kurugayagira kigina na weki wa mathabu ma iganda cia mbirarũ. Ruhonge-ini rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ Brigadier John Senkale atuĩtwo munini wa Commander wa mbirarũ cia maĩ-inĩ Brigadier Peter Shikuku akiheo wira wa murugamiriri wa ceceni ya mathomo megie University wa mbirarũ. Mogarũrũku maya mahanĩkĩte honge-inĩ ciothe ithatu cia mbirarũ na ihutĩtie Colonel 17, Brigadier 2, Lieutenant Colonel 3, o mũndũ akiuma o ruhonge. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nitwagirikiria kumenyithia aikari uria maundu magiikarite kuria matura-ini na riu ni ihinda ringi ningi tugukorwo tukirikira ndereti-ini ona tutarikeire ndereti-ini umuthi ni wega twambe tumenyithie aikari itu tore tukimera maita maingi na ringi tugikorwo tukiingira kuria matura-ini na kuu kwanyu wona tuoka wona mwandiki witu wa mohoro korwo kiaraniria nake nigetha ukorwo ukimwariria hihi niki kiu we wonaga agitumaga motungata mage gukorwo magigukinyira kuria kaunti-ini kana iremithia cia gugikorwo na uthii wa na mbere kana ukuria thiini wa kaunti. Na tore tukwiraga umuthi tugikorwo na ageni thiini wa studio citu aria megukorwo magiteithiriria gutagukwo ni ndeto ino makiria nigetha tukorwo tukirikira na kumenya niki gikoretwo gikiria kingi. Tariu tukirora Gathoni ndironire gugituika kaunti ciarithirio kwamukira makiria ma ciringi bilioni 30. Uyu ni undu umwe wa iremithia na hihi tungihutia ingiringi ni gukora kwina atongoria ringi na ngucanio thiini wa counties. No bereda no twambe tumenye hihi ageni aria twinao ona korwo tugwicoka tumahe kanya ga gukiaria na mwiroreria korwo akimamenya. Tungikiambiriria na mwena wakwa tukiri na mheshimiwa ugitwo George
aumite kuria hetagwo John N Gikanga aumite kuria mwena wa Mwihoko ni MCA muthure kuma mwena wa Mwihoko tugigithia gatagati naho tukiri na Njeri wa Kahiga ni mutongoria wa Mbeu Njithi na Njeri ni agiaga andu aingi ni undu umwe wao gukorwo aumite ni ukumuona Nyeri na ni ukumukora kuria mwena wa Nyandarua na twina Gicuhi Ndirango nake no muteti nake ni gwitwira mwena uri umite tukorwo tukirikira ndereti-ini makiria hihi no tumenyithie ringi namba ya ukinyaniria kuri aria mekwenda gutukinyira na gutwandikira nigetha tukorwo tukinegereria atongoria aria tukiri nao thiini wa studio kanya gwikorwo makimenyithania mwiroreri ungienda gucangira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi no utwandikire kugerera namba ya ndumiriri nguhi 2288 okana Facebook ya Inoro TV ona kana yakwa kiumbe Gathoni wa Njihia nani ikuwa wa Boshi niyo yakwa angikienda kunyandikira nto gukorwo tukirora nigetha tumenye uge waku ukiri uriku turikire ndereti-ini itu muthenya wa umuthi ketobiriri na mheshimiwa mheshimiwa ni wega ukirora kamera ino nigetha ukorwo ukiariria mwiroreri wothe hari aratwirora ari gaturiga bururi wa Kenya na muthenya wa umuthi turarora moritu maria makiria magiragia county cikorwo cikiheana services kana motungata kuri muikari na twambirire na haha ha gucerithirio gwa kigina kuma kuri thirikari nene undu uyu umutwaragiriria inyui muri atongoria gucemania na moritu tamariku riria murahe aikari motungata Thengikuwa wa mbere reke nyambe njuge ni ngatho ni undu wa gukorwo umuthi ndi guku station ya Inoro TV ngamenya ni muci wotugi no tana wagu ni ko kirite mihaka mingi ono no tana muthenya wa umuthi nigetha tuote kwaraniria ndereti no mbere itu tukirora maundu maria matukumeire kana maria magiragia county ikorwo igitwarithia mibango yao na tabarira ciao na njira yagirire na njuge ngingira ndereti-ini ikuwa ni nguga ndia ndugamiria andu a Mwihoko aria maheire wira na endio munene na ndimarutagira wira ndirutire na nyendete nigetha hotie kuhingia kiraniro kira ndamereire na nigetha ciuria ta ici ciroka imwe igacokagio through mawira maria tungihota gwika ita tutatugana mihinga ikuwa gwiciria tuthi straight to the direct yo muthi eroria kira kigiragia motungata maria tukorwo tukienda thiini wa county marutike na njira twiciria no marutike niki kigiragiriria kwina maundu maingi muno ikuwa maria magiragia wa mbere county ni thirikari nini iria ikoragwo kaingi ona ko ni njatire kuma kuri thirikari nene kindu kiria gitumaga county ikorwo ina maguru ma kumitwara ni mbeca na hindi iria yona mbeca kana yaga mbeca no kinya tungikorwo twina mathina kana tukorwo tukinina mathina thirikari citu ni ikoretwo cina mathina cia county wa mbere ni gukorwo itikoragwo cikiheo mbeca kuringana na the promise iria ikoheanitwo ati ni turiheanaga mbeca ici exchequer o mwisho wa mweri ni riumaga nigetha mutwarithie taarira cia tabarira cianyu cia muthii wa na mbere thiini wa county cianyu tariu uguo turaria ndagika ino twina mieri 3 thiini thirikari cia county sta receive mbeca ciao na ma ko receive ni kuga development ni ko githii na thutha na ko gi slow na expectation ile tuko twina cio thiini kinya wa kuria matura-ini andu makagatho services iyo ne ya mbere ya keri ni undu wa mionere yao ya mbeca tutikwamba kurikira hau ha mionere ya mbeca tondu ngwenda twambe tuhinyie hau ha ringi mbeca gucerithirio na ni wakorwo ukigweta na njira njega njitikiria Gathoni tuthie mwena uri ungi kwi Mbeu Njithi maundu maya riria mbeca ici cia cererwo kuingira county Njeri mamuhutagia atia nyambe njokie ngatho muno muthenya wa muthi kuwa niyo ringi kunjita ha mwena-ini wa Inoro na nguthererie county yakwa ni Nyandarua county no Nyandarua gutire mundu mukiugaga gutire mundu waciarirwo Nyandarua aingi aitu ni guthi Nyandarua na njuge riria mbeca ciracererwo kuma thirikari nene nginya thirikari nini ni tukoragwo tukiuga ati ni thirikari nene irenda gutuma thirikari nini ndikarute wira wake efficiently tondu ndigwiciria
thirikari nene nä ibatire gukorwo igikaria mbeca thiini wa mabengi rä marateca andå arä me kaunti no menye devolution yokire gutwara huduma ciothe kuria mwena wa kaunti koguo wacerithiria mbeca national government thibitari cia kaunti ni ciagambia andå akwandikwo arĩa mandĩkĩtwo thiini wa kaunti ni magambia na maundu maingi ningi makarugama muno thiini wa kaunti and gwiciria tugithi na mbere tugitransform mbeca gucererwo thiini wa national government ciroka tu na gucererwo motungata maria maroka thiini wa kaunti koroka nginya kurora atiriri iria ciurite mwaka ucio urahetukite ri cigathuthurio ri tondu wacerithiria guthuthuria mbeca iria mwaka ucio ciora urathi na mbere na ku bring a lot of timelines citigutire hinde cigakorana koguo tugi progress thiini wa national government nigo kwenda kurorwo ati tukinye hari ati uthuthuria wa mbeca iria ciurite mwaka uyu onokorwo citingikorwo ati exactly ndungithuthuria mbeca cia mwaka uyu tondu mwaka ti muthiru but tukorwo turi at par guthuthuria mbeca iria cirorire last year ri cigathuthurio ti ati tukorage ati governor uyu akiingira turamuria ciuria cia mbeca iria ciorite hindi ya governor ucio ngi mwaka wa keri maundu macio nimo matumaga ugakora mbeca the liquidity flow pipeline ni cirarugama muno yes. Na tugithie kuri we bwana Gicuhi Ndirangu karibu sana guku kwa Inooro TV na Njeri ni akorwo akihutiriria horo wa wona mbeca cia cerithirio neta kuna county maguru hihi we ni uretikaniria na uguona he hindi gugakinya gutwiki ati county citire na kigwatio kiu kia mbeca gucerithirio gukinya county-ini wa mbere njuge ni wega ni ku karibisha guku Inooro TV na njere mu roreri wothe wa Inooro TV kahinda-ini gaka karibu sana njumite Murang'a County na ndirio mutaaramu wa mathabu thina uria munene na niguo njeria gweta ni ati mbeca kuma gwi thirikari nene guthie gwi county government itikinyaga uria kwagiriire constitution ya Kenya yugite ati 15% ya mbeca iria cironganio ni ciagirwo ni gukorwo igikinyira county government toguo county government nacio ni ciagirwo ni gukorwo ikiungania mbeca ciao no kigina kia mbeca iria cikoragwo cikiungania kuma cess na ringi na marehi maria mangi itingeiga kuran the county government thina ugoka tondu riria kuratuika mbeca itirakinya otoguo mweshimiwa wa muhoko auga ingikorwo ni mieri 3 operation na development ya county igakorwo ina thina munene na hau ni rarehe nginya uthii wa na mbere ugakorwo ni uracoka na thutha tondu kurane thirikari hatari mbeca ni haritu na gutire thirikari reke njuge ha gutire thirikari nene na nini tondu ciothe cikire bururi wa Kenya na uria uratungatirwo ni muingi wa Kenya hau na noho harehaga thina gugoka ugakora andu ni marathina tondu wa pending bills county government ni iraremwo kuriha ni andu aria marakatia mararuta wira mishara ni ciaritheirio utungata wa andu ni urehire thina urigiti tondu no agithire kuri county government nacio ni urehire thina the vision ya drafters of constitution 2020 medaga ati mbeca cionganio operation cia county tirarugama but kahinda-ini gaka turi kuhana ta ati thirikari nene ta yendaga gu control the county government through mbeca iria reka atia na nikio gucerithiria nigetha matigakorwo mena free will ya cooperate uria kwagiriire county government igiruta wira na mbeca manayo irute uria kwagiriire bururi ona gutingikorwo kwina thina uguo muno ona no turiganirwo ati national government ikireho itondu wira na guku thi ni urathi uria kwagiriire kiuria woria ni kiega ihoya ritu na ringi kumana na conversation ino irehetwo ni undu wa mirurungano ino mingi ni ati ni hegukinya handu ati kiria giki ya county ni gigukinyira county kuma national government na tungikinya hau no tukorwo tugithie wega ta bururi ni akorwo akihutia handu hega ari horo wa kindu gigwitwo pending bills ni ari horo wa free will na ni acoka ahutia horo wa mirurungano atino ni yahota gutuma ringi maundu makorwo magicenjia thiini wa county ni tuguka hau no twambe tucoke kiuria na undu Njeri wa Kahige kugite uhoro wigi mainie na gukoraga mbeca ringi utongoria uria wathira citiarumirirwo
na maita maingi muheshimiwa togoka hariwe wakora project ciatiganeirio na hau kabere maundu maya na mutugeka atia ati wewe muheshimiwa ni uraingirire mwihoko ni urakorire uria wari ho ringi hetu ndwekaga handu wa mbere urikie turia ukambiriri tungi oko ni governor akora governor uri urakiri hau kabere handu ambe akorwa githina mbere na kurikia project kana tafarira akambiririe ingi maundu maya tukameka atia muheshimiwa ngikuwa maundu megi development ni undu ukoragwo bangitwo na uingiraga thiini wa county government under several departments kana various departments iria ciekuo ko hidiria wira wa bango watoro into a certain department tugere gitafarafara ya kagu farafara yo in the previous year hi bere ya thirikari jero ingirite ri ni afati gukorwo ikitwo ikaheo funding enough irike kuma kiambirire kinya mwisho no hidiria gatagatinio kaudo no kuingira tu maundu togukorwo he na kamwegucio tondu mwaka wa regime ni guthira rathira ogakora contractor ni agiye kurikia wira kana ne kwagire maybe exchange of hands under the table makirana wira tukuruta nuthu wicode no rihwo no horo cio coke na thutha mundu ule mweru aingira athia agakora project itari de custod project kuheo no horo wa kwenjera na gukinyira uria utika a process tondu it has to be now go through the process EACC eigire undu cio thuthurio wa thuthurio ni getha contractor agakinyirwo maundu ma thirikari no justice thioro kahora maguru ma matihanyukaga ko ni wetagirwo hinde uri kinyanire all together thirikari iria ciko ciatonya tau no huthere ito ya Kiambu kuria twina governor wa Matangi we atonya ni akorire kaundu kegie uhoro cio urari uhoro wa guikua ati kwina project cia betio no project icio ni cia komire weta governor Kinya aikarethi akorwo na modalities ciake cia kuruta wira one in payment of pending bills iria si realistic na igenda one line kareto kigo ki realistic pending bills tondu imitiko si realistic ciathi cia thuthurio ni ukoraga ciari na kaungumania kana kaundu gekitwo gokora gatarikireirie koguo ni Kinya nake tondu in his budget although ni factite the pending bills urika ni factite maundu mangi meri recurrent expenditure na development expenditure na development expenditure no ri vision yake na kioneki yake ni ku make sure ni develop Kiambu kana every governor develop county during his tenure tondu kirigo kiuri kiria akorio we hindi ya wali ku rutero riku riu ri koraga ici pending bills ri ciaga irutubesha tunini twari handu anini iria legit acio ange makerwo eterai hindi wengi nigetha maundu ma matatu matwarane ko ni uri koraga as we thirikari irageria gukinyira maundu maria maganu no kinye twarithia tafarira ciao na mbere na ni okora hihi kwi maundu ground ni kuranegenwo tondu kuroneka gutirekwo na ni kurekwo na kahora maundu mele magatwarana rimwe kahora kau karehwo ni tondu tu tukorwo gwitu maundu twatithitio ni aria maumire na ni no marathuthurio na kinya tu hindi iria undu ucio gakinyanira mwisho tukorwo twina clear picture of how things are playing no cia playite hindi no gutungiuga ru thirikari ni yakinyanira na ciambia kuran with a flow that is free flying na ni weka wega ni kuhutiriria uhoro ucio wa ati thirikari ina mathire maingi ma andu no marihago tunini hindi iria thirikari yatura ta thirikari ya county yatura na mathire ma andu wao andu aya ni ahuria biashara andu aya no irenda igoka kungania igoti kuma kurio hihi ikoragwo igithuia ukuria wa county na njire hanate. Thank you. Thirikari ciothe cia county ni njiciko na wendi mwega wa guteithia andu ao na iko kinya na wendi munene wa kuriha pending bills no tungicoka mwena ungiri ni uroraga pending bill muigana wayo for example tuwe county X ikirikia miaka yao 5 rigi na pending bill cia 12 million hari this 12 million iri ni uragia mathafu eta governor atiriri bia ciakwa ciothe dash channel ati ndihe mathiriri niguo ni ndrenda ndikae kuhotomia andu akwa na matikahatirike na mbeca icio nicio ibati kuri handu akwa wira operation cost cia county
na the same money nä cio batiä kå hå thä ra thä inä wa development nä kä o koraga gavana nä kinya nake akorwo e må gä agae na njä ra kahora kahora o tå twarithanä tie no må cio nä tå geka atä a nä tå gakinya ndå gakorwo ningä nä watiga maendereo thutha kana nä waga kå rä ha andå wä ra arä a marutaga wä ra nä waga gå korwo å gä twarithia operations cia county. What is going to happen nä mä rå rå ngano yambagia na mä gomo ya aruti a wä ra koguo nä kinya hakorwo it's a tricky balance harä governance. Kä rä kä nä wageri gå icokia wega no tå tanamba gå thi kwä njeri nä getha twä re marä ta mbeå njä thä kana maya nä maå ndå marä a matå mä te makorwo makä gä a na marå rå nä kuona matirege å rä a marathiä rä reke twambe tå thiä kwä må taramu wa mathabu rä rä a mä hang'o ä no ä rathiä na mbere å guo rä we wä må taramu wa mathabu rä ithabu rä a kauntä ä no nä rä gakinya handå rä ka balance kana rä iganane atä mbeca ciarutä two cia gå geka å ndå må na ona citanamba gå cokio thä inä wa treasury kana kå rä gä cokagio thä inä wa mathabu ma thirikari nä cigakinya handå ciganä re na nä kä kä agä rä ire gå korwo gä gä kwo mbeca o mwaka kaunti nä ciäkaga budget na thä na å rä a ngoragwo ndä naguo må nene nginya issue ya pending bills nä atä ndå ngä thi kehe ngerekano ndå ngä thi må kawa wä tie irio cia igana å coke uge ndå rä na mbeca cia kå rä ha tå kä ambä rä ria county government gå tiarä na kaunti yarä na thirä wa må ndå na kå ngä korwo thutha wa mä aka 10 kana 15 hena bills itarä hä two rä wä ra å cio waheanä two rä kä makä heana mbeca matambaga kå iga kä gä na kä u kando nä getha må ndå akä rä kia wä ra na wonekane nä å rutä two wä ra kå ringana na å rä a kwagä rä ire nä tondå kå rä andå amwe matakä hingagia å rä a makä rana under the contract na nä kå rä measures iria ciagä irwo nä kuoywo å ngä korwo ndå naruta wä ra kå ringana na å rä a contract ä yo yakä te atä yaugä te no haha nä waruta wä ra nä bara å raka nä mä butä tie å ragä aka nä wakä ra andå no å gakora atä wathiä gwä tia mbeca gå claim mbeca gå kerwo weterere gå tirä na challenge yå kaga haha ya mbere system ya thirikari ikoretwo igitũmĩra cash basis nĩ kuga atĩa rĩrĩa twĩ na mbeca nĩguo tũkũrĩha wĩra nĩ ũrarutwo no tũtirĩ na mbeca mbeca cioka tũgeka atĩa tũkarĩha koguo ũngĩkorwo nĩ twaheana wĩra na mbeca gũtirĩ rĩ twetereire toguo tũrũga mĩeri 3 rĩ kũrĩ andũ marutĩte wĩra na no kũrĩ wĩra ũrathiĩ na mbere ona rĩu no ndũrarikagonize nginya rĩrĩa mbeca igeka atĩa records cieho no rĩu cioka gũtuĩka nĩ kũrĩhwo rĩ wathi gwĩ kaunti rĩ waheirwo wĩra no kũĩ nepotism nginya wĩra atĩ itirarĩhwo na priority nĩ arĩa mekire atĩa that is number 1 number 2 na nĩ ndĩrakena kũigua thirikari nĩ ĩraugire nĩ tũgũcenjia kuma cash basis to accrual nĩkĩ tondũ any pending bill for any work done irrespective nĩ governor ũrĩkũ nĩ leadership ĩrĩkũ nĩ gũkorwo recognize he wĩra warutirwo na haha hatirĩ wĩra wa EACC tondũ ũngĩkorwo wĩra nĩ ũkĩrutĩtwo rĩ na ndũkĩrĩhĩtwo rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo haki yaku no rĩu yakinya governor akauga ndirĩ nĩ tũrathuranire mĩaka 2 mĩthiru ona arĩa mekuo thaa ici onao mena mathirĩ matarĩhĩte na mangĩehera ũcio ũgakorwo wĩ mũrigo wa next nginya project iria ciathiaga na mbere with the accrual basis nĩ gũkorwo ĩkĩonania project irĩkũ ireka atĩa irathiĩ na mbere na tũngĩthiĩ tũkinyĩte atĩ gũtirĩ record ĩratigwo na thutha harĩa hena ungumania kana wamo ECC ĩkaingĩrĩra ihonge cia investigation na kĩigeka atĩa ikaingĩrĩra no project irathiaga na mbere tondũ ĩngĩkorwo nĩ dispensary ĩrakagwo kwa mũhano ndikuona gĩtũmi gĩgwĩka ĩrũgame tondũ rĩu Gĩchũhi nĩ atuĩka governor na nĩ George ũrarĩ governor kĩmera kĩu kĩngĩ aca na nĩ tũgũkinya handũ tũngĩthi tũkĩrana ũrĩa kũrĩ na ũma ũrĩa wĩho tũheane wĩra na competence mawĩra tũkarĩha andũ aitũ maruta wĩra nĩ tũgũkinya handũ ithabu rĩu rĩgoka rĩingĩrane.
Na ririkana mwiroreri ni tugukwirite ati no tugwikara tugiukaga hau hakuhe nawe kugerera andiki aitu a mohoro aria mari mena etiganite ya bururi na kwa ihinda riri tugukorwo tugithie imwe kwa imwe nginyagia county-ini ya Nyeri guko tukunyitanira na Kamau wa Mwangi angikorwo ni uratwamukira ndio aikari a county ya Nyeri mari na ugi uriku iguru rigie mihinga ya gukinyaniria motungata thirikari-ini cia county. Thengio muno kuma mwena ucio wa studio na kwa ihinda riri turi tauni-ini ya Chaka guku ni gicigo kia mbunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri na gukorwo ngiaraniria na ikaria guku Chaka tuko tukigua hihi gatagati ka maundu maria makoragwo magitabanio kana magitorio na mbere ni thirikari cia kaunti ni maundu megi uthii wa na mbere no uthii wa na mbere ndungigikorwo kuo angikorwo hari na bara gatagati ka atongoria ni ngukongeraniria na mwe awa haha unjire ritwa witagwo atia na kaunti ya Nyeri tene ni yakoragwo na icieko cia atongoria uko mate kuiguana ungiringithania hindi ino gutari na bara ri niri muonaga uthii wa na mbere hari twajitagwo Delso jikara guko Chaka no nyende kuga ati uhoro wa bara gatagati ka gavana na ma MCA ithuĩ tũrĩ aikari a Chaka nĩtuonaga afadhali ona rĩrĩa hĩndĩ ya mũndũ wĩtwo Ndiritu mũndũ wĩtwo Gachagua gavana ũrĩa warĩ wa tene tondũ bara icio nĩciagunaga tondũ rĩrĩa andũ mararanĩria magĩikanĩria ciugo ithuĩ aikari nĩtũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ no rĩrĩa andũ makirĩte waigua handũ hakirĩte hau nĩho harĩa rũĩ rũkirĩire nĩho ndeto irĩ ũguo andũ acio makoragwo makirĩtio nĩ gavana ona kaba rĩrĩa mararia nigetha MCA akanegena akareherwo maendeleo uria ungi akanegena akareherwo maendeleo no angikorwo ni ukiririo ri tau tungirora nginya thirikari nene ri aya manyindana ODM na mari riu no nginya ithuĩ ona inci tumie no tungikorwo hakuri bara maundu maria marahithirirwo na kuu thiini ni maubuthukaga na andu makahota gwika atia kureherwo maendeleo uguo ithuĩ ri tuonaga marori guku makanjo makigira maramu na maramu menjagwo guku gwitu na bara cia guku gwitu nyingi cia joitire maramu tungikiuga na maendeleo mariko tuonaga ino ni CUG ile guku ya Chaka twarutirie kwirirwo tene ndegoka no haria gavana makirite na MCA tondu ta hindi ya mundu gwitwo uyu wakuire wa Gakuru ni okite ariukitie tumaundu no na aya maingirire hindi yo Gakuru akwa magikira na magikira itoe kana ni gavana wa makiririe kana ni kiria giathire na mbere uguo ithuĩ ona twendaga bara nigetha tukamenya uria kurathi na mbere na ritana ni riikitio ngirikia nawe kuma kuri deputy president akiuria atongoria kaunti ya Nyeri gurutithania wira hamwe hatari ihingica senator arute wira wake wa kurehe mbeca nayo bunge irute wira wayo wa oversight muri ikari ya Nyeri ni muonete undu uyu kihanika mundu gwitwa Matinga ni aragia na kanegena na mbeca igoka no uria ciuka ndakwira ati andu makirite ri tutingimenya kana mbeca uria ni atetire mbeca cioka tutuika nake senator ni agikiririo kana ati aguthire uguo ithuĩ no tukenaga riria ndeto irario na nginya senator ucio nginya ma MCA riria manegena ri ni tukenaga nigetha tumenye uria kurathi thengio njarie na muthuri ungi haha maritwo witagwo atia na ndereti ino ya muthenya wa umuthi woni waku ni uriku maritwa njitagwo Anthony Karimi ndi mukui wa bodaboda thiini wa itura ria Chaka nie mwena igi kwanja heo thiri mwena igi heo thi ti kwega ona hanini tau tungitara hindi ya Gachagua ri hari twahetwo kandi cia riho cietwo UHC na wathie thibitari wathondekagwo bure no ndaika no ungirwara uthio kona o haha hakuhi kiganjo ri uguthio kore wari a ciringi 200 kandi no athondeko ri nginya ndawa ri ndawa ndurona ungiuma hau utumwo jenuru lingi ni urabatara gitanda urakora nginya murwaru waku arakwira gitanda-ini tondu wathie urerwo ni kuihuru uguo ni hakwa ri uguo maraiguanire ndirona hagiriire ona hanini ona kaba riria mararua to ni turoragwo no riu turamenya ni ndi gukuhitana makiria na kumagia mwaka-ini wa 2017 riria gavana Mutahi wa Kahiga akioereire kuma kuri mutigaire wa Home wa Gakuru bara ni cionekire guthira kaunti-ini ya Nyeri mungiuga niki muonete kumanagia na thayo uria ukoretwo ho wa uruti wa wira gatagati ka atongoria kaunti-ini ino
gutire kindu tungiuga ni tuonete to ni hindi kuhitanite muno to riu nginya kandiria kuria uria twathondekagwo tuhu riu tutithondekagwo gutire undu tungiuga mwega riu ona hanini kaba riria mararua nie ngenaga muno riria mararua to ni mahotaga guturutira wira tugagicokere ngui thengio hamari twa witagwo atia muthuri ucoke unjire wi muikari wa kaunti ya Nyeri kuri na thayo muingi muno kwa ihinda riri no tene ri tiguo kwahanaga maendeleo mahana atia guko mashinani hamari twa jitagwo Joel Moniki tutagawira na matatu guko Chaka ke maendeleo guko riu kwina thayo gutiri thayo maendeleo tuonete tondu tiga miradi ire yatigitwo ni gavana ucio Ndeitu Gachagua gutiri miradi ingi migeni irehetwo uhoro naguo wa ndeto ta cia bara na maramu au marero ni ati marori mare maihuire haria ni wira matari no bara ti njake ungingira na guko thiini niturekereirio bara ciena marima na thayo cio urerwo wi guku ri niguo tumite twage kindu tondu riria andu aya mararua ni macukanaga o ene na turutagirwo wira na muthia devolution yokite niguo gutigira ati maendeleo ni maoneka guku mashinani mugiuga thiini wa miaka ikoretwo ho iguthie gukinya 10 na kindu muonete kikumanagia na uruti wa wira wa thirikari cia matura Iye kindu ingiuga tuonete riu tigo tarerite no twareheirwo na thokwere na gitigitwo miaka iyo ya gavana ucio wathiite riu tuigua gavana uria wikuo muthi akiaria uhoro wa bururi no ni ariganirwo ni ithu turi guku mucii na tumwitaga na tungihoya oke guku mucii ambiririe guko gicoka riu kwaria wa ku bururi Thank you muno na ni undu wa mahinda tuguko tugicokia mwena ucio wa studio no macio no mamwe mama woni maikari a itura ria Chaka kaunti-ini ya Nyeri nyambe njokie mwaro mwena ucio wa studio Thengio muno Kamau wa Mwangi kuma kuu kaunti-ini ya Nyeri na tukuerera o hau aikari acio a kaunti ya Nyeri makorwo magitigirira na tuguka kuri we Njeri ni tuigua andu acio makiuga muingi ukanegena tariu ni kurari na mirurungano ya gutetia thirikari igitongorio ni andu ethi makarurungana makaruta thirikari mahitia no mwisho kiria a Kenya mona ni ateti macokanirira mahana tario maguneka kuria thirikari ni cia kaunti gukorwo gukihutio atia ni undu wa matua ta macio nyambe njuge uguo muingi wa Chaka urauga ati ni makenaga kwina haro matiramanisha haro cia the bad fights maramanisha ni makenaga riria bunge ya county ina independence yayo ni makenaga riria bunge ya county mo bunge arari uri andu agwake mararia tondu the moment waigwa bunge ikirite ni kuga andu acio mararia hamwe na governor na the moment urakora uria wigitwo hota wocimani akirite ni kuga uria we nyumba iyo areka uria arenda tondu wocimani ni akirire njuge andu a Kenya ni makenaga riria ateti maroka haha andu-ini makauga uyu ni aregete gwika no ni gutumaga muingi ukaigua mubunge wake kana county member wake ni areka uria kwagiriire na njuge ati the coalition ino irathondekirwo riu tondu ni ta coalition ni ta behind the scenes ni marekire handshake ni gukora iki affect maundu ma county muno tondu riu angikorwo mbeca cirikegeagwo ni Raila na ni makiugite mundu uyu ndakoragwo na meciria mega ndi uguikara ate tondu the moment baba niwe andu ake meharia thini wa treasury umenye mundu ucio ndagutura aricognized tati president no ramuheire wira mundu ucio aramenya appointing power yake ni baba na nikiro ndeira ginya mundu ta John Badi uri uraheirwo budget arambire gucokeria ngatho baba tondu we baba niwe watuma heo wira koguo maundu maya ma siasa ici ati opposition ni ingira thini wa thirikari na tuga opposition tutirauga ciama ciothe tariu ni ende wa PNU ithe twatigwo mwena wa opposition no ODM no iraheirwo itinya no irathire thini wa national government na tugukora ati kioneki kiria Ruto ali nakio kia Hustler Fund kioneki kia mtu wa chini manifesto ya mama mboga na mtu wa bodaboda getingihota kurutithio wira ni mundu wari na manifesto ya Kenya nzima heagwo 3,000 mweri wanyita koguo warehe icio neki igire hamwe gatagate ka mwaka wa thirikari riria Kenya meteire mawira marutwo ri riu no ambie kubundithia andu a ODM maundu ma mtu wa bodaboda mtu wa chini na maria mangi mari manifesto-ini yao koguo ni gukorwo gukiringana ciongo muno tondu riu ta imagine ati mubunge wa Gikuyu Kimani Ichung'wa arithia kuringaringira Njoho murango nigetha maundu ma blue economy mathondekwo thini wa constituency yake andu acio wa mbere gi siasa-ini maratuire maruaga
koguo ota umundu uri ona kore menda kuga ati maundu macio makoragwo haria mbere siasa-ini he ciugo tuiguaga thiini wa siasa na twacoka thiini wa ofici tikuga ati umuthi magukira mahimbanirie koguo bururi ni ukwamba urugame kwa ihinda rigana ona na umenye bururi urarugama mwaka-ini wa thirikari ugithia na mbere koguo kira giguthi na mbere ni ati riri ni ukona laxity thiini wa thirikari tondu mangiga ingirana mavetwo mamenye uria thirikari nirenda guthi na mbere na cioneki ciao kuria mwena wa county ona magukorwo makiaffectwo tondu riu ri okorwo ni ta aria maraukaga thiini wa county tariu turonaga thiini wa county ino ya Nairobi ukaigua senator wao wa ODM ni arauga thiini wa county no gutirathi na mbere wega riu ni mathie thirikari-ini oversight yo no iguthi na mbere koguo siasa iria cirekirwo wiki ino turi ni cigukorwo cike impact ona county area ya haria macinani. Yes, kiuria kiega muno wakorwo gicokia na no wega ni gugikorwo kihutia icio cikigibainie na ucenjia na ndundu ino njeru irakiumbwo ya ma minister twakigwa ni gugikorwo ikihutia thiini wa county. Mheshimiwa mundu gwitwo audition ya gukoretwo akiaria horo wa kindu gitagwo competence gucagura andu mari na makinyanĩirie ikĩro cia gukorwo makiruta wĩra ũcio na oho rĩngĩ mĩandĩkanĩre-inĩ ya mawĩra ũgakora andũ aingĩ marandĩka andũ ao, andũ aingĩ mararutĩrwo wĩra nĩ andũ ao. Thirikari nĩyo yo Gathoni nĩ akorwo akiuria na Njeri nĩ acokia iretha ũrĩa ĩngĩthondeka ndundu ya andũ megũtwarana muoroto wĩ ao ene. Nĩ tũgakinya handũ kana nĩ kũrĩ mwerekera ũgathiĩ gũtuĩke tondũ we nĩ wathurwo wĩ Mheshimiwa wa mwĩhoko ati gwaku wabici tuoka tutirakora ni mũrũ wa nyũkwa twathie kuria kungi tutirakora ni kazini yaku maundu maya na ukururia wa utorithia wa nambere kana wa ukuria wa county magathirira ha. Egikuwa kaundu kau ka nepotism ni kaundu gaturite kuo na kaundu kekuo kinya umuthi uyu na the moment weciria ati mundu wanyu niwe mundu wa bata muno thiini wa uruti wa wira wa muingi mundu akwariganirwo ni kindu kimwe ati we ugithurwo ndwathurirwo family yanyu kana maundu maku as a person. Interest iri fati ko mbere ni muingi uri wa guthurire na that is an ethic mundu afati gwikira thiini wake ona agithurwo menye ati ndathurwo ni muingi ngaruta wira wa public. Koguo acio nio andu my family number one to think about. Hindia twagia na atongoria mahana uguo maikarire ite matari na competence ukoraga thirikari ndirakura ndirakinyukia. I want to cite an example. Njoke county thirikari citu cia matura jugi atiriri hari uruti wa wira wa county to bia iria maheo cia national equity iteithagia county gukura kana gweka maundu mao ni kuri mbeca ciao cia own source of revenue no ri kana ukorogota kwa mbeca cikuma kuria marogotaga ri gathina goka ni undu wa factor imwe yo turaga ya nepotism kana kwaga andu matari competent tondu the moment wagia wakorwo ina team itangĩhota guthi korogota igoti kuria macinani irogote kuma kuri andu a matuka that is single permit ithirogote miako-ini kure guothe all revenue sources cia county ri mundu ucio wa mbere kiria gwika tondu ti competent ni corruption ya kuingiria na undu ucio niguo koretwo ukihotomia thirikari cia matura-ini in a very big way tondu ndatuma Njeri na Njeri ni witu no agaka makagithie kuria tumiako kana guthie go change hands nawe mwene duka haria so ugakora taxation kana taxpayers matirari ha mbeca uria kwagirire ni ndo okorwo ndahuthira mundu witu ni itakoria kiuria. Number 2 mundu incompetent atoe niki areka hari wira uria wa mutuma ugakora thirikari cia matura ikenda kurisi mbeca ciao ciekurie itikahota gukura na itikahota kurugama. Wakeri ndenda kuhutia kaundu ke gemaine na county government and national government no gukura hanire muthenya wa ira maundu macio county government igikorwo straight on its objectives igetha bia ciao kuria from kwa bia cia own source of revenue no ite gukorwo gitwarithia tarira ciao na mbere na njira nene ite ku affect the national government agikorwo the governor is competent na MCA aria athure ri
akuruta wira wa gukinyiriria mawatho na gweka oversight ri andu acio ni andu matararira andu aria angi nguru and they are competent enough. He kaundu njeri auga ati ungiona MCA makira uguo mahorerete uguo na governor, they go into bed with the governor, mararia hamwe. Koguo egora kuga andu manegene marie nigetha riri that competence is going out to influence development in waki. Na mheshimiwa Goria kiuria tutaumete hau. Yes. Muingi ukuhota atia gutigithukania ati mwena MCA na governor ni makira ni wira urarutwo kana MCA ni maranegena horo wa governor ni hebesha marenda no governor ni omirie guoko kana ni wira utararutwo ni governor. Tondu governor ekurugama uge ndirahurwo ge siasa andu aya hebesha marenda itari watho-ini nikio marahura. Thegi muno ari kiuria kiega na ni kiuria ni undu koretwo kuo hindi iria governor atinde kwa igwa rikio karuthingo-ini haturana ki na kuga andu ni marenda ndimaringe ngundi yanda no tungicoka mwena ungiri hindi iria thirikari iraruta wira wega kinya muingi ona to the world level nimenya ka wira ni urarutika no ngikaigwa MCA agikaya no ndakaya ni undu wa maundu make personal akorwo agikaya ni undu wa andu aria mamutumire kuria bunge agikaya genuinely akiuga governor kundu guku tirutikite wira na ihoya riakwa ni urute wira to wendwe muruti wa ku implement na ninjeke oversight hindi yo ni ukota ku put the difference between gukaya kwama na gukagutara kwama na o mundu othe akoragwo akiona tondu tarutungi ya wodi kuria umite ri no ni menya ka ni kwa ruto ka utira rutu nitumenyaga na koguo onogi wa MCA magikama kioera timurute ni menya kana ni gawana muru kana ni MCA urenda kuhakwo. Nĩ ngatho mheshimiwa na no wega toni akwa kihutia ni tuonete kaunti itiganite ukigia na bara ici gatagati ka governor na MCA na no tukorora nacio ihukagia atia uthii wa nambere indi mwiroreri tugikinyeria hau witikire twambe tutengere nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tucemania na mundu gwitwo Boni Thuku nake atumenyithie uge wa muikari. Boni angikorwo ni uranyitanira na ithuĩ mwaro ni waku. Nĩ ngatho otogwo arĩkia gũtarĩria nĩ matũ mwena wa Kutus gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari makorwo magĩtarĩria atĩ rĩrĩa rĩmwe kwanagĩa mbara cia kĩũteti gatagatĩ ga atongoria a kĩũteti rĩngĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere nĩ marũgamaga kana gũthiaga atĩa na mwananchi wa kawaida kana mũikari wa kaunti either ya Kirinyaga kana bũrũri mũgima akoragwo akĩhutĩka na njĩra ĩrĩkũ. Twanjĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre rĩrĩa kwĩna mbara cia kĩũteti gatagatĩ ga atongoria nĩ affectaga mũthii wa na mbere na affectaga na njĩra hana atĩa? Nĩ affectaga mũthii njĩtagwo mũrĩmi na njuge ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩ-affect ũtongoria na njĩra nene kana thĩinĩ kaunti kana bũrũri na njĩra nene mũno rĩrĩa andũ matekũiguithania andũ erĩ mararutithania wĩra kana atatũ nĩ gũkorwo ũmwe rĩngĩ nĩ ambĩrĩria ngarari kana kuga ũndũ ũcio ũtĩgathiĩ na mbere. Rĩu rĩmwe rĩrĩa wanakora we ũkĩona wanakora nĩ tabarĩra ta ĩrĩkũ wanaona ĩrũgamĩte rĩrĩa atongoria magakũiguana? Rĩu tuge ta rĩngĩ for example ta rĩu akorwo nĩ barabara ta ici cia gũkũ kũbingo ciakoragwo kana nĩ gũkoragwo kwĩna thĩna barabara ya Mwea ĩtigakwe teno ya kĩthirĩti nĩ yakoragwo na ciaca icio cia mũthemba ũcio no nĩ ũndũ wa atongoria tu. Marĩtwa nĩ John Mũrĩmi kuma Kirinyaga. Menyonete hindi iria mbara cia kiuteti cioka uthii wa na mbere na waga gukinyanira na maundu maria turenda tukorwo ithuĩ ta andu ma kawaida tukinyanirio makaga gukinyana kuringana na uria na wendi witu tondu ringi ngavana ni mambiria kurwa na MCA na maga kunyitana wega ikorwo kuna ringi ta tuge ta barabara ta iria imwe wa gwitu ikaga gukorwo ikirutiro wira uria bati ni gukorwo ikirutiro. Reke tunyitane na muikari ungi nake tarĩria twire kuringana nawe mbara cia kiuteti ni ikoragwo ikihutia uthii wa na mbere na ikoragwo ikihutia na njĩra hana atĩa? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Maina wa Kĩrago. Boni mbara cia gĩsiasa nĩ ikoragwo kuo rĩrĩa kuna MCA mainganĩrĩra na gavana na nĩ kũingĩ twanona ona gũkũ Kirinyaga twakorwo na maũndũ macio wakora gavana nĩ raingĩrĩrwo nĩ MCA maũndũ ta marĩa mahane Kamĩrũ wakora rĩu MCA mainganĩrĩra na gavana ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga wakora kũrĩ mwena ũmwe ũrakũra o arĩa maraiguana na gavana na kũrĩ mwena ũmwe ũragwa o arĩa mataraiguana
ona no go example tana guku Mwea tondu ha niho muhaka-ini wa Mwea na Gicugu na Central ni ukora Central kwina waki mwega wa barabara kumathiagira carpet iguru ni ukora Gicugu MCA waku ni itete maramu na maundu mara mangi no kaguku ugakora uthi wa na mbere ni uhana gatora kundera ndimenya ni kigithia na mbere ndimenya kani migaire ya becere hagethina no maundu macio ni ma affectaga maka affect nginya mathibitari wakora kuri thibitari uguthie mwena uria ugakora ina ndawa na ri na utungata oka mwena uyu ungi ugakora gutire no utungata ndawa iria urakora ku no aspirin na piriton ona nie kuga undu ucio ni affectaga uiguana ona ni affectaga nginya economy ya ward iyo. Thank you. Nĩ ngatho ũguo nĩguo andũ aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga marakorwo makĩruta mawoni mao matarĩria mauga atĩ nĩ marĩria kwĩna mbara cia kĩũteti na maũndũ mamwe nĩ makoragwo makĩhutio ta ũthii wa na mbere ũndũ ũrĩa marauga atĩ mangĩenda atongoria makorwo makĩrutithanagia wĩra hingo ciothe nĩgetha ũthii wa na mbere ũkorwo ũkĩoneka. Ngĩcokia mwena wa studio kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngatho cia mwanya Boni wa Thuku kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na wakĩigua kĩũria kĩrĩa wakorwo kĩũria nake Boni no akorwo agĩkĩhutia atĩ ũgakora kwĩna kũndũ andũ maragera mũgeka igũrũ na kwĩna kũngĩ andũ mataragerera bara tondu wa ũrĩa kũrĩ gatagatĩ kao ũrĩa maiguanĩte na gavana nĩ tũkũrora he mecimu wa na tondu nake mũthuri wetũ Gĩcũĩ-inĩ njũĩ onake anageri gwetha gĩtĩ gĩkĩ nĩ agũtwĩra mau no reke ambia tũhutĩrie hanini nĩgetha tũthi kwĩ njeri tondu he handũ tutanahinyia he njeri atwĩrĩrĩria ndeto ĩno ĩrathiĩ ũguo ya kaunti nĩ harĩ ũigananu wa mathabu wagĩrĩire gũkorwo atĩ thĩinĩ wa wadi ĩna tuciĩte icagi ina icagi ta 5 nĩ hathiaga rĩngĩ gĩcagi kĩagĩrĩire kĩheo mbeca cigana rĩngĩ 5,000 kana mirioni 10 kũringana na kĩrĩa mahetwo nĩgetha gũtige kũgĩa nĩ kũrĩa angĩ mena mũgeka na nĩ kũrĩa angĩ maragerera marima-inĩ. Gavana agĩthondeka budget rĩ athondekaga na mũigana wa kĩrĩa araheo nĩ national government reke ndũmĩre ngerekano ya Murang'a County makoragwo magĩtanya 10 billion 10 point something billion ire gũkorwo ikiuma kwĩ national government mwaka-inĩ ũyũ ũrathirire nĩ marahotire kuona own source revenue 1 billion of the 10 billion ire 70% ya mbeca icio irathiĩ kũrĩ recurrent expenditure so ũrauga atĩ nĩ kũrĩha mĩcara ngari stationary na andũ na maũndũ ta mau 70% ya revenue ĩrĩa mareka atĩa maratanya gwĩka atĩ no magĩthondeka budget ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ MCA nĩ involved atĩa nĩ moragio na George haha wa mwĩhoko no confirm nĩ project irĩkũ cia priority kana ũngĩenda irutwo area cia gwaku nĩ gũkoragwo na public participation nginya andũ nĩ makoragwo mekĩte atĩa so na tondũ mbeca ici tingĩigana gwĩka maũndũ mothe hamwe rita rĩmwe rĩ mbeca icio nĩ ciĩkaga atĩa nĩ ikoragwo ikĩgayanio nĩ project iria marona nĩcio priority na mathĩna marĩa me matũra-inĩ now na nĩkĩo budget ĩyo ya county yambaga gũthiĩ gwĩ county assembly ĩhũrwo msasa nĩgetha mahote kũmĩhetũkia nĩgetha yahetũka ũũ nĩguo tũgeka na tũkaruta we no marĩtia na wĩra ũcio wahetũka na budget yahetũka na mbeca nĩ ciatanywo atĩ ward fulani nĩ tũgwaka bara igĩrĩ ward fulani hena dispensary tũkũrenovate hena ECD igĩrĩ ithatũ tũgwĩka atĩ ũcoka ũgakora nake rĩngĩ gavana angĩkorwo ndaraiguana na MCA wa itũra rĩu maũndũ make na mbeca ciake nĩ ciatwarwo kũndũ kũngĩ during that current year ũgakora ningĩ priority nĩ cioka itararĩ ho thabarĩ ya gũthiĩ ndiĩku na mbeca no nginya ituĩke nĩ iratuĩka reallocated kuma haha igĩtwaragwo kũndũ kũrĩkũ na niho kũrakorwo gũkĩrehe mathĩna ũkĩigua tarĩu akiuga kũmwe kwĩna carpet na kũmwe gũtirĩ nothe marĩ kaunti ĩmwe nĩkĩo nginya mũndũ harĩa thĩ akarigwo atĩrĩke kũrathiĩ atĩ wacoka wakora rĩu kaunti ĩyo rĩ ũkona MCA nginya ũcio gwake gũtararutwo wĩra rĩ ndaranegena araga kũnegena nĩkĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ũteti nĩkĩ nĩ gũteta rĩrĩa maũndũ maku matarathiĩ na mbere wega no ngĩkorwo maũndũ maku nĩ marathiĩ wega either kĩ mũhuko kana matũra-inĩ nĩ ũgũkĩaria na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ nĩ maringagwo ngundi ya nda na magakira
no ithabu nä rä koragwo rä thondeketwo atä tondå ti maå mothe mangä kuona mwaka ũmwe nä progressive na nä kä o nginya nä kå rä ndiganä ro mawä ra maya nä ndiganä ro umuthi wä MCA rå cio ndå gakorwo wä MCA na njoke haha njuge it is very sad atä harä a tå rä kahinda-inä gaka twä na county mbeca kuma national government itikinyä te for the last 3 months kwä rä andå matarä hä two å coke ningä twä haha å guo tå gacoka tå kaheo ODM na UDA makanyitana moko because the direction na focus ya ginya agenda ĩrĩa ĩrarĩ trickle down to the county government is now lost tondũ tũgũtũmĩra ĩrĩkũ is it ODM na tũtirarega we are all Kenyans but we should have honor atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrarũgamaga nĩ wagwa ũrarĩ na ideology ũrarũgamĩte nayo o ta ũrĩa Njeri arauga atĩrĩrĩ marĩ PNU nĩ marĩ na ideology na principles iria menacio na angĩkorwo itiratwarana na mũrengo ũyũ rĩ nĩkĩo tarĩ ho gũtingĩtuĩka rĩu aya makinya haha rĩu nĩ hĩndĩ nĩ gwathũka kana mawĩra matirathiĩ ũrĩa kũrathiĩ rĩ rĩu mete PNU ke matarĩ na msimamo rĩu nĩ ũrona kuona mbica ya Donald Trump agĩta Joe Biden ũkatũrutithania wĩra nĩ ũrona gũkĩhanĩka ũguo nä kä ria wakorwo gä cokia wega no Gathoni tå ngä tä kä rio twambe tå thiä tå ikä rie hanini thutha wa ndagika citarä kå raya tå gå cokereria nä getha tå hinyie maingä ndä rona Njeri akä inia må twe Njeri twacokererie tå gå ka kå rä we tå tigå gå tiga å guo no nginya nawe tå kå he kanya mwä roreri gä twambe tå ikä rie tå gå cokereria thutha wa ndagika citarä kå raya Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Jumaa tariki 26 mweri uyu Inoro FM tunyitanire na Synagogue of Hope Church Kasarani tukuhariirie kesha ya gukungũĩra Inoro FM at 21 kanitha-inĩ ũyũ wa Synagogue of Hope kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Gũkũ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Apostle Teresia Njenga ũrĩa nĩwe ũgatũhe kiugo na ruo rwĩmbo rũtongorio nĩ aini ngũthi na oho amemerekia Inoro FM nĩ magakorwo kuo. Kesha ĩno nĩ kamemerekio live Inoro FM, Inoro TV na Viusasa. Dereva wa kesha ĩno nĩ Ngatha ya Gatanga wa Njiko wa Gĩtonga nake DJ Josh atuhe mix ya kĩgoco. Nĩ tũcemanie. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Nĩndetĩkia kairĩtu kauti kega ũguo ũtindaga ũkiuga these devils dynamite diamond demon woman temres Jomo urenda njike ate nigetha wĩonere. Come on What wendo ndakwĩrwo mũrũ wa ma ũndũ wothe concerning Kush ũkaũnjĩre njĩra ici mũrahũthĩra thikũ ici cia gũtega harũme nĩgetha marehe ndari ciao ũkaũnjĩra ũhoro ũcio Ngai
tukakwamukira rege mitambo-ini mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku tukimurika ciigie ukinyaniria wa motungata kuria thirikari-ini cia county na riu tugicokereria haria tugutigireire mundu gwetwo Njeri haha andu kwandikana na uria moyaine kana kwandika andu ao noho ona muheshimiwa ni augire ungumanio kuingirira tondu mundu ucio araruta wira akimenyaga uria wagirirwo kunjuria ndangikinjuria tondu ni bitu na honge nacio cia kurwa na ungumania ona tukirora thirikari-ini nene cionekaga ta ciunetwo moko eragwo ne ngui ĩrĩa rumaga ndire magego hihi undu ucio koragwo ukihutia atia kuria thirikari-ini cia county taru kuri mundu mwithe ni arikia cukuru ni ahitukite na akiri na utaramu ucio no uria mwandike haria ri ona ni hindi arafundithio wira mundu mwithe agatura athiururukaga na maratathi nyambe njuge kuria gwitu mena wa Nyandarua ri nepotism ti kindu kigeni na gwire nepotism yokaga ni tondu andu a Kenya rimwe ni tukiragira thirikari muno na aria marariria thirikari makerwo ni andu aria mendete kuhura thirikari na ukaigwa na ateti makiuga ati ni andu aria marahura ni andu aya maranegena no andu aria makoragwo makinegena makoragwo makiuga uhoro uria urathi na mbere kuria macinani tondu tariu kuria gwitu mwena wa Nyandarua ni twaheirwo municipality tukiheo Mairinya tukiheo engineer na tukiheo Karau no ugakora atiriri governor wa Nyandarua mawira maya matatu maumira ri hari andu aria othe mbeu njithi mena ma degree amwe mena masters amwe mena PhD onire gutire mundu ungi Nyandarua ngima ungirugamirira municipality uyu witu tariu ni ndi wa Mairinya koguo municipality witu ni ndita wa Kireita ward ri muthubari uri na larger wina larger geographical area thini wa Mairinya onire wega atiriri wira uyu wa muthubari wa chairperson ri ndakuhe muyuthi ucio wina degree ndakuhe mundu ungi thini wa county akunengera mutumia wa MCA na ti mutumia wa MCA wa ward ya engineer ti mutumia wa MCA we ward ya Karau mutumia wa MCA wa ku ward muthubari ucio wekirwo office ngoria kiuria atiriri angikorwo oversight ya yone wekwo ni MCA ni wanengera mutumia waku wira wa chairperson muko oversight natia ukumuria ati ohoro wa kigina kia municipality agukuria ati ekire mbeca cigana gwaku kana ekirire MC ucio ungi mbeca cigana tondu municipality maita mengi ukoraga ihutagia ward ta ithatu ikahutia Leisure Fondo ikahutia Kireita ward ikahutia Gatimu mwena uri ungi no riu governor ni etikira atiriri chairperson wa municipality ino ya Mairinya ri mutumia wa Leisure Fondo ri no gukorwa akirugamirira ugakora ati oko ni budget yo ya milioni 22 kana 30 million iri raheo municipality yo mutingioria kiuria tondu riu ri ni agukiuria mutumia wake and MC ari angiri ni makota kuria mutumia ucio kiuria ugakora atiriri ayuthi acio matina heo mawira in as much as wenda kuga atiriri mutumia ucio ari qualified no njuri atiriri hari andu ari othe ni kile kindu gitagwo watho-ini conflict of interest ni kuga atiriri ona ingikorwo nie muthuri wakwa ni wakiri rimwe ni kwiragwo atiriri watho-ini ndukareke athi akurepresent goti-ini tondu wa emotions na uria mutuwaino ri ahota gukora giku defend na emotions na kwaga kurora factual reasons cia guku defend koguo uhoro wa nepotism Nyandarua ti undu mugeni ugacoka ugakora nepotism de apply gatu na kwandikirwo mawira ni gukora ati oko ni thini wa Nyandarua kindu gitagwo hospitality okorwo budget ya Nyandarua municipality ni milioni 80 urakora kwina mikawa mingi muno thini wa county ngima ri he mukawa umwe tu uheagwo mawira maya ma hospitality na mukawa uyo waheo mawira ma municipality ri mamekaga sure mbeca icio tigathie pending bill utire hinde mukawa ucio gathi pending bill tondu mwene mukawa ucio ri na ateti aria me thirikari-ini ri maragia kindu giki kimwe no mikawa ni mingi muno thini wa county yo no mukawa umwe ri niguo uheagwo mawira maya ugacoka ningi wakora atiriri okorwo ni ta mawira ma tenders maheagwo andu aria mwaine na governor nepotism at this point ukaiguaga ati ciana cia governor andu a family ya governor andu a deputy governor na aria angi nio maraheo mawira maya ukoria atiriri muteti Wanjiku wa Nyandarua thiku ikia kura ri aikageria ukura aikageria governor na deputy governor ciana ciao na andu ao tutiendaga kumenya nia
tuheaga ya mawira no nao magatua atiriri moka haria thiini wa thirikari-ini mawira matuika mandu wao mundu wetainwo nao kana mundu oyaine wega na thirikari iyo na nikyo tukwenda gucoka haria hakuga atiriri in future procurement ya county government die kana ne county government act tuku amendi ne kwenda ikagwo na gukoragwo ati governor tiwe overall wakuga no kuheo wira ucio tondu kuria gwitu county ni urakora ona gukinyete ati thiini wa IFMIS ni mundu fulani wa cagurwo no uraigwa tu he mutati fulani rauga atiriri eheria iyo cio njikirara ingania tondu ni araheire 10% no gakoraga ati the moment mwatu wa mawira ma county mareheanagwo ni tondu uria mwine na thirikari iyo gutiro karutwo tondu mundu ucio angikorora reretwa supply migate 10 arehe mugwanja aya na aya menyuraneri ni mukuga mutikuga no at the end of the day na ona MCA na ukorwa gikwira haha ungithi thiini wa pending bills cia Nyandarua county kana county yao tari gwito pending bills cia milioni 700 mwaka uyu budget ni marekerire pending bills milioni 100 ni kuga atiriri 600 million cia rohio mwaka ucio ngi kana storo supplementary budget ni ungitweria muno makiria ri tari gwito kwina specific companies iria cigukorwo cikiriha ati thirikari ya ikarathi auga atiriri tukuriha kambuni ya blue na red na green na milioni 100 acio angi 600 ri maga kurihwo niki nwanyita koguo at the end of the day ugakoraga ati gutire wira ugathi na mbere kaunti-ini tondu ungikorwo wi muyuthi ndoine na thirikari ndore na 10% iyo utire hindu kauta mawira no rikane thirikari cia county ni ci ikirite specific percentage. What is the percentage for youth tenders in the county government? 15 or 20? That is supposed to be a third. A third thirikari yugite a third of the county government tenders ciagwo ni guthi hari mbeu njithi na andu maheagwo certificate etagwo agpo ni kuga atiriri mundu ucio ni mutumia kana ni mundu wina disability kana ni mundu we below 35 years no undu ucio thiini wa counties ndwehekanika tondu muyuthio eti okone tenda ya farafara ya milioni 3 ya haria haiturisha ubondo ni 300 nguruta kukwaria mamuku ikua daga ngiri cio 300 10% gerwa wewe kwanza ngoja ukanengerwo mundu ungi na maita mengi ukoraga ma MCA maya ni momoyaga mawira na wewega fiu watho wa county government acts ni ugete county assembly members dayo no ukorwa kiruta wira county ini yo yake tondu nayo wago no ukorwa gethi ku oversight farafara eriko ndoge korwa farafara yo okonta kuria gwiturisha ubondo inegretwo MCA warisha ubondo ri na gacoka akerwa atiriri thirorekana mara mune jitu ria kwagiriire na ukorwa kiuga mara mtu jite wega so I think the senate ni ayo no ukorwa igiturorera county government act ni kwenda iamendo na iamendo to an extent ati ni akorwo ekeheria loopholes iria ciho torotaguo ugire ukoraga mwaka wa governor uyu araugira gwaka farafara na ejenda muigire ucio ngi akauga ukanie ndrenda kuhe andu agwa kwa thufuria na jiko cia energy saving project iria twahete ya farafara na project iria ingirie cigatiganirio na ni twahuthira mbeca nyingi tuge cia kinya nuthu. I think the senate yayo ni gukana policies cia kuga atiriri project iria cie pipeline iniri citarekete ciothe 100% muda gokena kuga atiriri project yakwa neno ati flagship project yakwa ri neno no wakora flagship project yori ongi atiriri ndirikite kwago guo mamenyekana ni ku amend terms ya governors from 5 years to 10 years yeye kwa muda angikirekia wira na miaka 5 no ninge limited 5 ri urotara utawira within 5 years no ni aheo more years ya ukorwa ari incompetent koguo senate yago no ukorwa igetua mendera watho ucio nigetha farafara kana development area ya bio ni governor uyu ucio ngioka ri ikorwo eri system wini and it's a very simple thing na integration ya system county thondekerwo system ya ni andu wa IT mathondeke system ya kuga ni farafara priority ya andu thaici ni farafara public participation yongererwo mbeca na public participation etie ukorwo no teti totare ukola gwitu Nyandarua public participation irehagwo andu a governor na andu a MCAs makauga atiriri oguo mauga niguo ona matiu mugiri atia after 1 month 2 months ri makauga atiriri tutiugire farafara eno yakwo tugire twambe tureherwo kiganda kia waru
makorio atiriri mwakihetukirio public participation ine na nema warwa list ine re mandikire maritwa na makisaini no tondu muone anengetwo magana Amerika na akanengerwo muturi asainire kindu ataramenya asaini ki tondu rero atiriri ni kiega nando ni matikie kuhetukagia maundu marahanika thiini wa thirikari-ini tondu tu muteti ni akwira ni kiega na members a parliament nao ni matikie kuhetukagia kindu tondu ni kiero ni kiega thoma umenye kana ni kiega kana ti kiega ti kwirwo ni munene waku kana ni andu aria urafikirie nao Jerry ni thengio muno no wambe ureherwo tumai wambe ohorere nigetha twacokereria kiti ni ndagigwita kiti umuthi gathoni ni mugiciaga gathoni na muthoni twacokereria gathoni tugukorwo tugithie kwi mheshimiwa nigetha turore mauritu maya makwa gutwika kwina priorities na ni wega ni gukorwo na kindu gitagwo right of reply andu account ya Nyandarua no mutwandikire maundu mau na ni tugwetha atongoria nginya senator njigua mukiuga kaba methu nginya senator ni tugukwenda oguku kwa Inoro nigetha tukorwo tugicokeria aikari acio a Nyandarua ciuri icio nigetha tukorwo na kindu gitagwo fair kana tukorwo tukibalance ithabu riu ria andu acio no mbere ndaya twitikirie gathoni twambe tuthie kuria county-ini ya Naikuru tucemanie na mwandiki witu Robert Maina na aketumenyithie uge wa muikari wa Naikuru Robert agikorwo ni uratwamukira mwaro ucio naguo ni waku Nigatho mwena wa studio na toguo watariria ni ati guku hurite kambeni thiini wa bunge ya kaunti ya Naikuru na kuria njemanitie umuthi na mutongoria wa ringi bunge-ini ya Naikuru tukienda gutaukirwo riria ruhonge rwa wathani thiini wa thirikari ya kaunti rwakorwo rukigia na njatukano na ruhonge rwa bunge kana na county assembly kana riria kwagia na ngahi hagatagati-ini ga atongoria thiini wa thirikari cia matura uria uthii wa na mbere ukoragwo githingitha kana ndeto iyo ya ngurani gatagati-ini ga atongoria ithingithagia atia tabarira cio thii wa na mbere thiini wa county ngurani guku bururi-ini na koguo emwe kwa emwe ndiri na mutongoria wa ringi bunge-ini ya Naikuru niwe Daktari Alex Lagat labda ukianza kwa kujieleza na utueleze kwa kifupi wakati kuna mzozo baina ya serikali ya county upande wa executive na wakati kuna vita kati ya executive na assembly ama wakati kuna vita kati ya executive na viongozi wengine katika county jambo hili linaadhiri vipi miradi ya maendeleo? Asante sana. Kwa ukweli jinsi sheria iliundwa katika county yetu executive na the county assembly wanatakikana kufanya kazi kwa pamoja. Kwa maana huyu mwingine anategemea ule mwingine. Hakuna mtu ambaye anaweza work independently without the other party. Unaona kwamba from the national government pesa zinakuja katika county under the office ya uongozi wa governor wetu. Na pesa hizo kutoka kwa governor ina trickle down inaweza pia kuja katika assembly in terms of budgeting na mambo kama yale. So unaona kwamba ili assembly siweze kurun kama ni mambo za miradi na mambo yale tunategemea pesa ambayo inatoka kutoka kwa ofisi ya governor. So watu hao wawili wasiposikizana, tuseme executive isiposikizana na assembly yetu ikatae kusikizana, hata ile makadario ya kuweza kugawa pesa hizo haziwezi zikaenda vyema. Watakapoleta budget katika assembly inaweza kataa pia kuweza kupitiza. Na sasa wakipitiza na mko na miradi mingi ambao ulikuwa unaia kufanya, utafanya namna gani ndio mradi haya yaweze yakaendelea? Unaweza pia ona mambo za appointments. Kuna yale appointments ambayo executive wanatakana kufanya kama ma-CECs, ma-CEOs na yale mambo mengine yote. Hao kama executive kazi yao ni kwenda kutafuta na kuappoint, lakini watakaye approve ili pia waweze kupata idhini ya kuweza kufanya kazi ni county assemblies. So watakapoleta na tusikizani ama tukatae kukubaliana kwa wale watu ambao wameletwa labda kwa kusudia kwamba hawana qualifications ama wako na shida fulani, tukikataa tunalemaza kazi ya executive pale juu. Nigatho ucio ni mutongoria wa ringi bunge-ini ya Naikuru agitwerethera nima ona mubunge athuritwo gukorwo cikaro-ini cia bunge mucini munene wa Nairobi no arabatara governor thiini wa thirikari ya county na governor noguo onake arabatara mubunge ucio niguo gutigirira uthii wa na mbere kuria matura-ini ni wakorwo ugithie na njira nyoroku wega gutari na mihinga mingi na koguo ni ndeto turagithie na mbere na kumurika ondu umwe na gugithikiriria nginyagia matura maria mangi no indi no macio kuma guku mucini wa Naikuru guhundurira moro mwena wa studio rĩtwa rĩakwa ni Robert wa Maina.
ngatho cia mwanya Robert wa Maina ni gukorwo gituhinyiria cia uge wa muikari wa county ya Naikuru twakigwa atongoria matige guka guikara Nairobi mathie magaikare macinani kuria mathurirwo niguo marore uthii wa na mbere uri uragithie tukiuma hejeri tutanamba guthi kwi Robert Maina ri ni akorwo akiaria uhoro wa kindu gitagwo priorities kana maundu maria mambaga kuigwo mbere riria mutongoria uyu aragika maundu na hade kiurini kia gukorwo riria Njeri aria ni ari uhoro wa atongoria aya to ni manyitanite maumite kiama kimwe na ki okorwo niho mararuta mundu ringi uri ukuruta wira hihi mheshimiwa twanakorwo na independent candidates kana aria marugamite bari andu kiumbe maheranira na kiama nigetha mage kucemania na maundu maya mamwe ma morito maria macemanagia namo ni mariku na hihi weta ta mutongoria ni muri priorities iria mwamba kurora mukauga tukwambirira undu muna na muna muira turikiririe na muna thengi kuwa nyambe njokie kiuria kia mbere kigie mundu independent candidate atonyete agathurwo ni andu agoke wodi kana constituency yake gwire hindi iria mundu atonya bunge uhoro wake makire ya utonyirie ku uthiragira hau kumaragia na hau haharinganaga na we ugithurwo ni wanjiko agwa kure athurire u tondu kaundu kare mukurehete ga competence hau ni ukambagia co-play angikorwo atwarie mundu utari competent bunge either elected na kiama kiria kirathana kana athiite kuria na njira ciake cia independence mundu ucio maundu maria akoraga kuria akora bururi mweru na maundu mekagwo na njira tofauti tukauma horo wa kiharo tukaingira thiini wa wabici iria watonya ya assembly either national assembly kana assembly no ya county tukiarĩria horo wa county assembly the moment watonya he kindu muthia mugathondeka gitagwo CIDP that is county integrated development plan iria iranaga county miaka 5 na ikoragwo irehetwo segmented igacokio back to the ward kuria ward-ini yaku ri ino CIDP niyo ikadetermine maundu maria ugwika maria utegwika ucoke kuri andu aku nigetha mugie na public participation no ma involve na niho he mundu waga ati gwikoraga andu a governor nio moka kana andu a MCA nio moka fine ungikorwo igwo kwenda gwika ri na miaka 5 thiini wa CIDP akuno igakuhingisha wita MCA kwenda kuga atiriri the CIDP niyo minaga maundu mothe niyo ingiraga uthondekete na uka make sure every department ire cia the county government ire ifati ku finance na iheo mbeca in the development ciothe ituike captured akoni roads mwikira mafarafara manyu mafaramara megwo ko miaka 5 akomurenda thibitari 5 mucikire hau akomurenda ICD 5 kana 10 mwikire hau from that CIDP how no murikaraga mukirutaga a subsection of it in the IDP that is annual development plan riu ha higira maundu meri ni kwagire na budget negikwo na iko every financial year budget ni no yekwo ri there is allocation ni no ri how ni ho we ta MCA oigagirira hari lobbying o make sure waigiria from that bigger CIDP now to ADP oigiria project cia mwaka ucio wona ciigira make sure that now they are allocated equitably wona cia tuika allocated kumaragia na hau the rest is taken out to executive na omeke implementation ikuareke juge kaundu ke hau tondu hau niho ma MCA mararingirwo na makageithio muno ndi umwe tondu utuika MCA hare niho anengereirio ki mbeca cia farafara cineago mauga ineago MCA uthi wake mafarafara kwatuika itire mahiga rori 3 ukiria rori mahiga rori magana 3 ukero na thari niwe wiro wake ugiaka karamsha ko hau kama fati ukiria bici ngisia kiria cia nathari jugi atiriri hatiri hado MCA utanagia na mbeca ki watho constitutionally wira MCA ni oversight
na nĩ weka wega mũhecire Kenya ngũrenge hanini tondu ona imwe cia ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra haha nĩgetha ũtũteithĩrĩrie gwĩkĩra mĩhaka ĩyo. Kũrĩ na andũ marauga kũrĩa hena barabara yeretwo ya 160 gũthiĩ 46 gũthiĩ Kilimambogo gũthiĩ gwa Chifũ nenge harĩa Mwĩhoko primary. Andũ marauga ĩra MCA ũcio witũ hatirĩ ũndũ ekĩte tondu barabara ta icio mũikari wa gũkũ ndarona igĩthondekwo. Mĩhaka ya wĩra waku na wĩra wa mũmbunge rĩ nĩ ũmũhũrithanagia kũrĩa kaunti-inĩ? Thank you. Gathoni reke nyambe ngũcokeria kĩu njoke ndwarithie na mbere harĩa tuma. Njuge nĩ kĩũria kĩega na nĩ weka wega nĩ kũria kĩũria kuona andũ acio agwa kwa wodi moria nĩ meka wega nĩ kũria nĩgetha mamenye rĩrĩ tondu harĩ baroti-inĩ ĩrĩa marehirwo mathurire andũ atandatũ rĩ no harĩ andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa that ballot arĩa mathiĩ into development. Ta barabara ĩyo ya 160 ĩgathiĩ kinya Kilimambogo kinya Mwĩhoko secondary na haha Chifũ nĩyo ya Mwĩhoko primary. Barabara ĩyo nĩ ya mũmbunge to ciakagwo na Kera. It's a Kera project. Icio ti bara cia MCA. No rĩu gũtuĩka atĩrĩrĩ barabara yakwo yagira ituĩka yaũ ituĩka ya mũndũ ũcio either nĩ ya MP kana nĩ ya governor. No hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩthũku ĩyo nĩ MCA gũtuĩka MCA ndarutaga wĩra kana MCA nĩ athamire kana MCA nĩ akuire. Na tũgũtindĩkĩrĩrio hau ũtanauma mheshimiwa rĩ mĩhaka yũkaga harĩ ya barabara icio tondu rĩu teo yakĩgwetwo ĩ gwaku yũkaga ha gũgatuĩka rĩu ĩno nĩyo ya mũmbunge na ĩno nĩyo ya MCA nigetha gũkĩgĩa no ngũrani atĩ mwĩroreri akorwo akĩmenya rĩrĩa hakinya haha barabara ĩno yagĩrĩire gwakwo nĩ mũmbunge, rĩrĩa hakinya haha barabara ĩno nĩ ya governor, rĩrĩa hakinya haha barabara ĩno nĩ ya MCA. Na hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ yote ti hĩndĩ ya kũhoya kura tondu hihi aikia amwe akura matikoragwo na ũgĩ ũcio. MCA no ũrĩa ũretha gĩturwa kĩa MCA no arũgamaga akauga nĩ ngamwakĩra bara nĩ ngamũrehera maĩ nĩ ngamwakĩra mathibitarĩ. Ndũrona tarĩ o inyuĩ mũkoragwo mwĩikĩtie irima kwĩranĩra maũndũ nĩgetha ũheo gĩte ũkĩmenyaga ti wĩigĩrĩrĩki waku. Thengio Gathoni. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna ũmenyo wa nĩkĩ arahoya na kũrĩa arathiĩ nĩ ũndũ wa ciria araingĩra rĩ kĩrĩa ũtangĩra mũikari wa itũra rĩaku nĩ kũmwĩra barabara ĩno rĩ nĩ yang'ania ĩno nĩ yang'ania ndũngĩhota kuga to hĩndĩ mũtio maratonya thirikari-inĩ nĩgetha ũhote kinya kũmenya bara ithimagwo na ũraihu ũkamenya ĩno nĩ ya Kera. For example Mwĩhoko nĩ kaũndũ ge thĩinĩ wa an estate kana thĩinĩ wa ward thĩinĩ wa taũni koguo tũrarora bara na ũraihu ũtarĩ mũraihu mũno rĩngĩ wa kilomita ta 3 icio iko cirĩ cia member of parliament. Tũtũ tũnini tũmĩhutĩti-inĩ rĩ twa state roads rĩ twa 300 meters maybe half a kilometer icio nĩcio cia MCA. No ũkoraga na ici tũreta cia MCA gũtirĩ bara MCA wĩra wa governor no ũbatiĩ gũthondeka bara icio wĩra wakwa nĩ kũrobĩ na oversight bara ĩyo. Kwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtathondeketwo ya mĩhutĩti wa mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũgeithio nĩ governor ti niĩ. No hĩndĩ ĩyo rĩ nake MCA nĩ aingĩragio hau in the play. How did you lobby? No arobire nĩgetha governor arute mbeca ciao kabara ĩyo. Angĩkorwo ndũrĩ wa lobby na ndũrĩ wa mĩkĩra CDP na ikana ADP-inĩ mũndũ ũrĩa mwĩtia mũno nĩ mũndũ gwĩtwo MCA. Tau niĩ gwakwa Mwĩhoko barabara ciothe iria ici nini cia tũmĩhutĩti I've done almost 80%. Ndagĩka ĩno ũngĩthiĩ kũu Gathoni na ikua kwĩna ngirĩnda ĩkoretwo kuo kiumia gĩkĩ na niĩ ndĩratema barabara icio cia tũmĩhutĩti. Barabara ici ingĩ cia MP ndiracihutia tondũ kwĩ hĩndĩ ndĩratuĩte mwega mũno nga extend an olive branch kũrĩ barabara ĩno ya Mwĩhoko primary ngameita mahiga marori 35 in total gashoti change mahiga ma natharĩ ĩrĩa ĩanda rĩu care of me ndamathondeka rĩ matiahinyirwo rĩu haroyokĩire kũrĩ kwĩ MCA na ikĩo kĩrarĩ gĩtũmi kĩa mbere kĩratũmĩte ngeithio kiumia kĩrathirĩte gwĩtuĩka nĩ ndarĩire mbeca na mbeca icio nĩcio ndakire nacio cukuru na ngĩgũra ngari makiuga ngeithi iria njega nĩ kũiya gwakwa mũciĩ makue kila kitu. Njuge atĩrĩrĩ ikua tũcokete harĩ lobbying
MCA wina capacity na competence neota kurobe projects iria sina priority thini wa ward yake todo every ward nire needs ciayo na audit hanaine gwenda kuoya ward ya Jabini ya kwa Njeri na njoe ward ya Mwihoko Jabini mwena uria wina kuri magwo muno ri waru ri mabataro maku ni barabara cia kuruta waru migunda-ini ciike atia ciuke nigetha ikuithie thoko ko ni gukwenda kiwanda kia waru no kuruta Mwihoko ri priority ticio ni tofauti koguo haha niho MCA na andu ake a ward mabati guikara thi makone what is priority with us in our ward na we MCA wona watu mutumike witikire guthie no thie ru muikare na governor to niho governor okagira kaundu ge kugwetetwo ni Njeri haru cia governor na MCA cia ingira hau no kinya hagira hejukaniriria tondu ariri ndukuno maguoko na ni nguheaga gia kuria koguo ni kwamba wambe ukiohe guoko kuhone no mahinda haha ndakurumire mahinda mayo no marahituka nikikiraga hau he services shiraga no ngenda kuga atiri for example wa Kiambu county twina governor mwega ndiera kumuhurira irebe haha tondu we hakinya ni project akro ni natharĩ araheana ciakagwo ciothe across all the wards cigakwo ciothe akro ni tucui araheana governor itu ne yana tucui ciana ward ciothe atumia ni mekuheo tucui othe akro ni mabarabara ekuheana mabarabara all the wards all together and well said and done uririkane atiriri we MCA na uigiririki waku wa guthiwire uririkanie governor tondu to yarasa we wiki tu Kiambu kia ward imwe kina ward 60 koguo ri how much are you pushing nigetha project cia kure ikiambirie ko ina mbe mohari kwambiririo tukana kirigie Thank you muno. Undu ngugwetete. Reke ni kugweta wona twacokereria kwa ihinda riri tukwamba gwikiria o hanini no muroreri ndugathie kuraihu turacokereria na tafarira ya uge waku. O muthenya thaa 2 cia hwaini Mwathani ni njoe mucio ni waku ukanjihokera ndi urore wirorere rugano rwa gugucanjamura rwigie mutumia utari mwiyendo muthingi wa family mai maku mutumia ngatha no maitho-ini ma family we uma nyumba yakwa Anupama o haha mitambo-ini ya Inooro TV. komba mbeca iria ungihota kuriha o mweri na iria itegũgũtengeria ona iria itegũkũnyihiria uhoti waku wa kĩmbeca. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya. Mundu no report ati mundu itu ni orire after 72 hours. How niho mundu ambagiriria njira ya kumwetha kanga tu as a species mundu gutwika kidnapped immediately in the right ya kuthie police station kana to the agencies kana watch or anywhere seek help. Hende no Simon Kibiathi akuga kucaria wathire kuri mundu ageraga njira iriku na kana ni kuri hago Cheki masani ya party after party. Yaman, beo jethe ikeinia na guthogotha nginya mitho ikarega ndare. Ukahetukwo ni mwagoyo, tukiwirekererie uthio mweru. Akika napenda muko tu sema cash. Ugitelefoni Adisia, Nono na DJ Quiver. No muthenya wa
wa Jumamothi kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 6 na toria makiugaga na donjo ndo kudonda na kufika ndo kufika na kufinish ndo kumalo. Werekererie nitucokie wethe metha-ini. Toka napenda kuzitoka TikTok na konga TikTok. Andũ arĩa mathomete maugaga atĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arahenania nĩ abucabucagia. Nĩguo angĩkorwo nĩ ũguo reke njoke hakuhĩ nĩgetha ũndore wega. Reke njokere niĩ hatirĩ mũirĩtu ndĩna mũbango wa kando nake na no ndĩhĩte ũguo. Gatho cia mwanya mwirore wio thiete na mbere gutwara na ithuĩ tuthiete o wega kuri ona urugari na ndirakiona maundu magithiete na mbere na kwagira tuma na mheshimiwa George no gukitaragiria uhoro wa maundu matiganite ma kuria mwihoko na tutanamba kuingira kiuria kiu kingi reke twambe tuhe bona Gicuhi Ndirangu kanya to he undu kugaga tutanamba gukurenga nigetha ndukorire tucoke turikire hau hangi no ukiongagirira kiuria kiu ni wega riri ukienda kuongerera undu ucio kwenda kuongerera twaranirio horo wa accountability. Mheshimiwa ni ari horo wa account yake Abu kuheana tucui na indo ingi. Jerry ni ari horo wa kuria kwa Nyandarua na kuria na project irathi na mbere. No wega tukorwo wewe mutauri wa mathafu tukorwo tukirora horo wigie accountability. Ni mathafu tukahota guikara thutha wa mwaka kana mwisho wa mwaka wa kigina financial year tuike mathafu mau ukiongagirira kaundu kau kwenda kuhutia. Ngoda kugatiriri. Ikoragwo very exciting na mageka campaign na ciiraniro iria ciiranagirwo hindi iriku hindi yo no riria mundu arekia kuingira ringi maundu makoragwo mubangire wa thirikari ni tofauti na uria matanyaga no kiuria kinene gikoragwo kigiki tuthuraga andu atandatu na kuri andu atandatu ni atatu matuikaga nio mararuta wira MCA MP na president kuria cio atandatu marathuru no wagethi kuria mashinani ri andu aingi matiwe bara ino ya mwihoko ni ya MP kana ni ya MCA o moe magirwo ni guthondekerwo ki bara no uria marakinyira kana uria marona ni andu aya MP na MCA na wira uria munene na niho ngugwetete wa andu aya ni uteti tondu mundu uria uragaya indo ici no uragaya mbeca ri woka national government ni president woka kwi county government ni governor na no uraheana na priority kuringana na uria MC aralobi kana uria maraiguana na niho thina ukagira na riu nikio kiuria giukaga haha ari atongoria na turi atongorania tugathurwo ri turega guikara thi hamwe niki tuiguithanie na twirane nigetha ndagekore ageita rori zate fae ni kugeithio arageithio akiragwo ni arire mbeca na hutirie bara yagiro no korwe githondekwo niki ni national government gwiciria he handu hakoragwo hakirehe thina na hau he gutwarana na kiuria kiria ukioria accountability ugakora niguo nginya project rimwe igakorwo itiramenyeka cieha the boundary kuri Wanjiku ndaramenya boundary na ringi hau ahutitie gaita icio 35 ndiroga niguo kuri wota ukora mundu ungiakia kana yo akiuga ino ni nithwe twathondekire na mbeca ikarutwo kigina-ini kia office yake nimekire aki Murang'ateru constituency area nyumite mundu gwitwo Dr. William Samoei Ruto ni okire akiranira milioni 100 with vitali wa Kadara vitali ucio ni ukoretwo giakwo ni governor MCA wa itura riu no urauga no ureka atia no governor arugama augaga ne jakite thivitari na riu nigdeketie kiria igire wodi igire no ni guongerera ki inge igire no nake MP nake ni ararugama kauga atiri nani ri ni ndere irwo igana ri cia thivitari uriku conflict ndiingira hau thina no ambiriria kuingira na maundu maya ona magika matireka ona makianirira matiranirira ati hari undu mareka maranirira nigetha makona kura 2027 na intention cia kura cia 2027 kwi project imwe ciekagwo karigu atiriri
accountability na audit igekwo atia kwi hindi ithuĩ twaheagwo thumu na mĩrĩo ũkarigwo how do you account nĩ mĩrĩo igana atia heanĩtwo nĩ thumu igana atia ũheanĩtwo tondũ ona angĩkiuga nĩ akĩheanĩte rori 10 rĩ no warĩho niho gũthiĩ nginya wone thumu ũcio kana wĩho kana ndũrĩho. There is a challenge na some of these project na activities iratuĩka irekwo nĩ county government imwe ndĩka nĩ cia gũkenia andũ kana nĩ njĩra cia gũcibona mbeca kuma gwĩ thirikari nginya ona auditor general kana ona EACC no magĩe na challenge ĩmwe nene mũno ya ku-audit project ta icio tondu hatirĩ kĩndũ visible ũkokora ũke wone no marũgama tarũ handũ hena kĩng'ang'a-inĩ noke ekĩre mĩtĩ ya makorobia noke nĩuga nĩ yaheana no wĩ hau wa gũtara na gũconfirm atĩ yaheanwo mĩtĩ milioni 1 yũngĩthiĩ harĩa ũkore hau hĩndĩ ĩyo yaheana mĩtĩ 1,000 no ibuku-inĩ ĩronania yaheanĩtwo milioni 1 mũkahota kũverify ũndũ ũcio atĩa. So accountability yoka kũrĩ some project nĩ very difficult no kũrĩ imwe rĩu okorwo nĩ ECD bara nĩ ĩronekana kana nĩ njake kana ti njake we are able to tell. So hena challenge and I think the priority oto ũrĩa kũgwetete MCA ena responsibility ya kwĩra andũ ake boundary ya bara yakwa kana activity duty ciakwa na assignment ciakwa under the county government ikinyĩte hana na hangĩkorwo ũndũ ũyũ ndũrekwo rĩ yoka nĩ oversight tondũ makĩrĩ kũrĩa rĩ before na ikinyĩire senator no ũrahe report senator kũmwĩra atĩ governor ndaratwarithia maũndũ marĩa mega ũrĩa kwagĩrĩire ngwĩrire wa mbere budget ĩgereire kũrĩ ũ MCA akarora nĩ kĩĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩgĩkwo kũngĩkorwo nĩ kũraheanwo project ĩtaronekana ndĩrĩ na ũtheri rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ andũ a mbere ku oversight na kuona atĩ nĩ mekwĩra governor haha hena kĩũria tũtarahota gwĩka kĩ nĩgetha ũndũ ũcio kiuma hau ũthiĩ gwĩ senate kana ũthiĩ gwĩ EACC tondũ oneo mena mbeca na nĩ maramenya allocation ĩheanĩtwo atĩa budget-inĩ na ĩratũmĩka atĩa. Wakorwo gĩcokia kĩũri kĩu wega na ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiĩte kana wĩna kĩũria ũrenda kwamba kũria Njeri tũtanamba nĩ ngwenda gũcokia na kĩu nĩ ũgũcokanĩria na kĩũria gĩkĩ kĩa ũkoraga angĩkorwo governor nĩ aracukĩrwo ungumania agakinyĩrwo auma gĩtĩ-inĩ nĩ tũgahukia ungumania ũyũ angĩkorwo mũndũ nĩ aramenya mĩaka ĩno 5 ndĩ haha ndĩ safe. Nyambe njoke mwena ũcio wa social projects icio marauga na njĩre andũ a Murang'a mũtikarie mũno ũhoro wa social project kabainĩ mũraheo mĩrĩo na thumu na andũ a Kiambu mũtikarie inyuĩ mũraheo tũcui Nyandarua tũraheo AI neno nĩ project ũtangĩona na maitho koguo ona kaba gacui nĩ ũgũtara wone nĩ kũgaka na nĩ gakua gwitũ AI ona ũngĩrwo ng'ombe ĩyo ĩraheirwo dosi maita 3 ndũngĩ confirm na ndũngĩrega. Governor ngĩũka uge ng'ombe cirarĩ 300 na ng'ombe icio ciranyuire dosi maita merĩ nĩgetha cigwatie tuone njaũ ndũngĩhota kũmwĩra aca nĩ arĩa mbia. Koguo nĩ ngwenda kũria aya magwĩtwo governors arĩa me thĩinĩ wa counties project imwe onokorwo nĩ mwenda gũteithia andũ social kinya hau rĩ nĩ wega wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ makoragwo na public participation rĩrĩa mũgũgĩtwo nĩgetha ng'ombe ikĩheo AI. Ngwĩrire public participation ya Nyandarua na ya Kenya ng'ima rĩ thĩna ũkaga atĩ governor ũcio ũrĩa aramenya kĩrĩa arenda kũhetũkia public participation inĩ rĩ amobilizaga andũ ake ti andũ aingĩ mangĩhota ku afford kwaga gũthiĩ mũgũnda thũkũmĩre ciana ciake atinde na governor ikarĩte thĩ no tondũ mũndũ ũcio nĩ akwĩrwo nĩ governor kana nĩ MCA kana nĩ mũmbunge nĩ ngũkũhe 200 ũke ũtinde harĩa ũhetũkĩrwo ndĩrenda kuga rĩ ũkoraga andũ erĩ aingĩ mathiaga thĩinĩ wa public participation nĩ andũ arĩhe na arĩa magũthiĩ genuinely thĩinĩ wa public participation magũkorwo marĩ minority tondũ siasa nĩ ciaingĩhire mũno thĩinĩ wa public participation. Ta rĩu finance bill ĩrĩa ĩrahetũkire rĩ matirugĩte public participation nĩ yetĩkĩrĩtie finance bill ĩyo ĩhetũke no ndikũririkana hĩndĩ niĩ ndaikaririo thĩ ngĩũrio kana nĩ ndĩrenda ĩhetũke kana ndĩrenda ĩhetũke gũkwĩraga thĩinĩ wa Nyandarua na ũguo waigua Murang'a na Kiambu nĩ very much affected. Social projects nĩ cikwenda cirorwo transparency progress update accountability tondu ũhoro ũrĩa ũrĩ wa matĩrĩrĩ ũkabuatĩrĩra atĩ dosi ĩno ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ nĩgetha ũmenye tuoneire mori cigana dosi-inĩ ya kerĩ na ya gatatũ wa gatatũ tukamenya atĩ ndagĩtarĩ ũcio athi ground nĩ mathire kũheana AI yaikorwo aingĩraga gatuthiinĩ gake akarũgama mũciĩ-inĩ akahũrwo mbica akainũka wa kana twa spend milioni 20
tukiheana AI na tutienda kwirwo after miaka na kana 5 tukonio njao ici na twirwo ci tuhete iria rigano rigatuongerera own source revenue gatukinyia ha nwanyita na niho turauga atiriri projects imwe ici ateti mokaga nacio ni njega tondu he mundu utari na ngiri na 500 ya kuhe ng'ombe AI no maita maingĩ rĩrĩa ciakinya ni millions of money ni ngiri gana rimwe ri no ukihote gutara wone na ni ukota kurora no milioni 20 na 25 kana 30 ukirora tucui ukirora mirio ri ni ukuhota kuremwo na wakere njoke ngwire atiri tuoka thini wa projects ici korwo county assemblies ciahota kuta igoria kwagiriire ati speaker daratua county assembly ta extension ya executive maundu maya no marorwo wega nwanyita no riu gwatwikire atiriri county assembly kana county speaker mararia kiugo kimwe na governor na gutire hindi makorania ciuria na morania ciuria ri mukauga atiriri speaker wako ni munegeni tari githwe thirikari rahetokire twari na speaker wetagwo Wahome andu mukaga atiriri Nyandarua no haro no kwari uhoro ri wama andu Nyandarua tha ici mangiurio no makwire kabariria Wahome anegenaga tondu mamenyaga atiriri kia kirathi na mbere thini wa bunge yo ndakwira ria tuma break na no ngurutire budget ni ya Nyandarua county assembly ni rahetokia ruthingo rwa county rwa residence ya county speaker rwekirwo budget ni 19 million approved budget ungirania thini wa the public platforms makauga atiriri ruthingo rwa speaker rwa kona 19 million rwa gwake muci iria gitwitwo ni county speakers residence na gate ya county assembly gate imwe ya kona milioni 15 ikuwa mundu wa biashara ahihinywo edie waru ciake akire MCA gate ya milioni 15 nikio rakora atiriri Nyandarua hindi ciothe no migomo ni maregire kuri ha license tondu Nyandarua marauga atiriri nie ndi kuri ha license thie ngakire MCA gate ya milioni 15 na ti ngoro ndirahingoro assembly yo ni kamero na giti gathoni ni tugwita mbeũ njithi no kuma Nyandarua na twite atongoria ao maikare haha ni mukwenda mutu nigetha tukorwo na ciuria icio tukuhota gucokia na njira yagirire tukiriki tondu ndirona tutire na mathari mheshimiwa ya ndagika ta igiri tu utwire mungiheo ward fund ino mutuire mu tengeragia murita MCA ingimuteithia atia thego ikua undu wigi ward fund ni kindu giturite andu medete ukinyata all the MCAs na makome na liberty ya kuhuthira mbeca icio apart from haria kohena thina wa oversight aspect na wathore ikiritwo thiini wa katiba ko katiba no icenjio nigetha MCA o to ria MP akoragwo na mbia cia NCGDF MCA nake akorwo ena ward fund ino na kono warutithia wira Dresia no ko kirutika ira munene gitumi niki MCA no okoragwo ground ko no menya priority project cia gwake tondu tariu ungijira mwihoko priority ni kuhe ng'ombe AI that is to me is a social project na dele CIDP ni I'm just citing an example kidu itali CIDP ni thini wa mwihoko wodire koguo ona kingioka flagship project ya governor need your conflicting project but igikorwo ndina uge thini wa ward fund at the project issue ni ndira oversee that is number 1 number 2 even to do the accountability accounting ya mbeca icio na budgeting hindo ni gukorwo ngiruta wira munene na muiganu na cikoci mbeca nyingaingi no ndungiuga ward fund etawiria ukoraga county imwe cina nini irige cina nene taru tungeo turahe wa Kiambu ni turahe 10 million whereby ona twahe ward fund ya 10 million ikuwa uririkane wira wakwa ni ku propose projects na ke governor irake ni ku execute those projects and implementation then I do oversight as well tondu turio hene watho wi haria kianda no egioka economy ndirahota kumiranire na njoke ngoro ndi murorere ni undu wa transparency ri ni ndicina no twike maundu maingaingi na tukorwo twina efficiency ya weka maundu na ihenya tondu I want to imagine Kiambu kina ward 60 OMCA akoregene ne 10 million nero go execute the projects in your ward. It means within a span of maybe 3 months work on a blossoming ya ward ya projects then all the 60 wards in Kiambu o kora tukiyo then wa tafarira cia ward na Kiambu as a whole.
Thengio muno na mathaa maitu riu ni gutiriha turatirihana ndenda ndimuhe mundu ndagika imwe ya kuga horo tukiambiriria na mundu gwitwo Gicui. Njokia ngatho nĩ mwĩroreri wothe wa Inooro TV na ngene na ndĩkie ngiuga atĩrĩrĩ, ngwĩciria the unhealthy politics iria ikoragwo ciĩho nĩcio irehaga gũkaga wagĩrĩrĩku wa ũruti wa wĩra both in the national and the county governments. Tondu Wanjikũ o harĩa arĩ we kĩrĩa arenda nĩ ũtungata na ũtungata mũkinyanĩru. Na thengio muno na ngeithia andũ a Murang'a, Kandara na ndĩmere matindie wega na marĩme mekũkumia. Thengio. Thengio muno nyambe njokerie andũ a Nyandarua ngatho muno na mbeũ njĩthĩ o handũ ya ruma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ ngwendie niĩ ndĩ member wa kĩama kĩa PNU na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwĩra tondu mũthĩ tũkoragĩria maũndũ ma counties, ngwenda kwĩra o mũndũ wothe ũcagũrĩtwo thĩinĩ wa county nĩ MCA nĩ governor na deputy governor wake ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, andũ a Kenya thaa ici tirĩrĩa kwarĩ 2013 rĩrĩa matamenyaga katiba kothe kaugĩte atĩa, tirĩrĩa atwarĩ mĩaka ĩrĩa ya tene atĩ Wanjikũ ndamenyaga budget ithondekagwo atĩa, ĩfinanceagwo atĩa na budget ĩyo absorbagwo atĩa. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, MCAs aitũ na governors aitũ gutire mundu ukiraga kiroko akenda county yake gwe tondu county iyo yagwa ni kuga ona nie ndita mbeũ njĩthĩ njirateithĩka thĩinĩ wa county iyo. No rĩrĩa muona tukimwita to account mutige kuona ta turamuhura, turenda ku pinpoint maundu maria mureka mataratukenia na nĩ ngũmũthaitha muririkane ati mwina mĩaka 5 peke yake ya gukorwo mugika development thĩinĩ wa ward icio, mwina financial years inya to be precise. Na ndĩmwĩre ati andũ a Kenya nĩ anogu nĩ gũtindaga makiugaga atĩrĩrĩ MCA nĩ ageka tucokie governor tamu ĩyo ĩngĩ nĩ agakorwo agĩka. Angĩkorwo mbeca iria nini wahota kũheo mĩaka ĩna tũtingĩciona, ndikuona gĩtũmi kĩawe ũkorwo ũkĩnengerwo tamu ĩngĩ. Na njĩre andũ a Kenya harĩa maruma kũngĩgakinya 2027 wathuthuria MCA waku na governor waku ũigue ndakinyĩtie 50% ya maũndũ marĩa budget ĩramũhete, ti maundu maria akwĩrĩire, maundu maria arekĩrĩte thĩinĩ wa budget. Weka mathabu ma mbeca iria andũ acio mahũthĩra mĩaka 5 financial year, angĩkorwo mwaka maraheagwo bilioni 5 kana 6, weka mathabu wa bilioni icio 30 within 5 years, wona at least 50% umenya cio nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩinũka mũciĩ. Na njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa Inooro, nĩ ũndũ wa gũtũnyitaga ũgeni. Asante sana. Thank you. Je kanya gaka njokerie Inooro ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tuge Inooro ĩrotherema na ĩkorwo ĩna mĩthingi mĩrũmu kinya matũũra-inĩ na Kenya yothe and also internationally. Njoke ngatho nĩ ũndũ wa andũ a mwĩhoko arĩa mathurire na arĩa ndutagĩra wĩra, njuge ũnyitanĩri wao na niĩ kana kũnyitĩrĩra nĩ kũndeithĩtie tũkinyie maũndũ arĩa tũkinyĩte, na Kiambu in general nĩ tũthiĩte wega. Finally njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũnyitana andũ marute wĩra. MCA manyitane na governor, haro ciehere cithire nigetha wĩra ũrutĩke thĩinĩ wa matũũra. Ona twekwo nĩ tũrĩkoraga kwĩna maũndũ marakinyũkia na mbere, na MCA nake arute wĩra wake na kinyi wa oversight nigetha hĩndĩ ya scorecard ĩkoywo ĩrorwo, the boxes will be ticked very well cia kuonania arutire wĩra. Ka mũico njuge atĩrĩrĩ, MCA gũtirĩ mbeca aheagwo, ndakona mbeca moko-inĩ, mbeca cikoragwo na executive. Kĩrĩa MCA ekaga wĩra wake nĩ gũtindĩka project ciũke na oversight wĩra ũrĩa ũrarutwo thĩinĩ wa county wa ward. Ito marathime na rathime Inooro. Thengio muno ona kuri we mwiroreri wanyitanira na ithuĩ kuma kũrĩa matũũra-inĩ, ona we watwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũgerera njĩra itiganĩte. Nĩ thengio muno nĩ ũndũ ona wa gũtũma mawoni makwa na ngĩkorwo tũtigũkorwo na ndagĩka cia gũkorwo tũkĩcirũmĩrĩra, no nĩ thengio muno. Niĩ ngũkwendithĩria mĩaraho mĩega na njĩtagwo Gathoni wa Njĩhi. Ngatho cia mwanya na Gathoni nĩ weka wega nĩ twagĩtirithia mwaro ũcio na njĩra njega. Tukiuma na ageni Gĩcũhĩ Ndirango kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, Njeri Kahiga kuma kũrĩa Nyandarua na George Gĩkanga MCA mũthure kuma kũrĩa Mwĩhoko nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ ngwendithĩrie hwainĩ mwega ndĩrona wa Werũ wa Nyambura nĩ ebangĩte nĩgetha gũkũmenyithia maũndũ marĩa meharĩrĩirio kana marĩa maragĩthiĩ na mbere nginya mũthenya ũngĩ. Gĩa na wĩroreri mwega.